Wabudu Bwana ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Jehova Shama, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe unasamehe Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh ni wewe mwenye uwezo, ni wewe siku zote, oh ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh ni wewe mwenye dunia, ni wewe tawala Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh ni wewe warema, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh ni wewe unaongoza, ni wewe ongoza Kenya, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh ni wewe unaponya, ni wewe tuponye Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh ni wewe unatawala, ni wewe tawala Kenya, oh ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh ni wewe warema, ni wewe tunahitaji, asante Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh ni wewe Jehova Shama, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Tukaweze kuingia katika maombi kila mmoja wetu, ili tukamwambia Bwana akaweze kutuhurumia, akahurumia taifa letu, akahurumia viongozi wetu. Hata wewe ambaye unatusikiliza siku na mchana wa leo, haurinagikena na idhaa riri turenga tuikira mahoya-ini, twireka bitũ tũiguĩre tha, atũririkane atuhonie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩa mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩona tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ taku Mwathani, ũngĩ mũtoria tiga we, gũtirĩ ũngĩ wohoraga tiga we, gũtirĩ ũngĩ ũiguanagĩra tha tiga we. Tuoka magũrũ-inĩ maku Mwathani mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku Bwana nĩkĩo mũthamaki wa Isiraeli, ndũkera mehia mũthamaki mawaga mabũrũri witũ mũthamaki wa Isiraeli, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twoka mũthamaki magũrũ-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ na Ngai ũtũĩ, gũtirĩ na hinya ũngĩtũĩ Mwathani, gũtirĩ na ũngĩ ũngĩtũiguĩra tha, gũtirĩ na ũngĩ ũngĩtũhonia, gũtirĩ na ũngĩ ũngĩtwehereria kĩng'ũki gĩkĩ kĩranina andũ ũtukũ na mũthenya. Anene mũthamaki Ngai wa igũrũ, ona arĩa anini Mwathani, nĩ tondũ nĩ maandĩko maku matheru Ngai maigĩte mũthamaki wa Isiraeli, andũ arĩa metanĩtio na rĩĩtwa rĩaku mũthamaki mangĩgakũkaĩra na makohoya mũthamaki wa Isiraeli, nĩũkamaiguĩra tha. Ngai wa matu-inĩ kĩgongona kĩama, twarũgama ithenya rĩrĩ na ndagĩka ĩno tũgĩkũhoya ũtũiguĩre tha, ũtũiguĩre tha, ũtũrekere Mwathani, twohere mehia maitũ. Nĩwe twĩhĩtie Ngai mũthamaki wa thayũ, nĩwe twehĩirie, nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mũthamaki marĩ magigi abata kanitha waku. Ngai witũ gatũgĩtehereria ũthiũ waku, nĩkĩo tũrahoya ũtũiguĩre tha rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ rwa mweri 2 wena, wĩrũtwo nĩ tha Ngai.
tuiguire tha Mwathani, turekere mehia maitu, turekere mawaganu maitu, twahera mehia ma ndungata na ngombo ya wira waku Muthamaki wa Isiraeli, twahera mehia ma tungaturi, twahera mehia ma nabii, twahera mehia ma arimu a kiugo, twahera Muthamaki wa Isiraeli, twita kanitha waku muthenya uyu wa umuthi, tugikoyo tuiguire tha ni tondu tukwitie Ngai, ni twikite maundu maria magigi Muthamaki Ngai wa matu-ini, ni tutungateire Ngai ingi itari na inya na itari na uhoti, itaiguaga na itonaga, itangihota gutuhonokia, no we Ngai wa muoyo wina inya muthenya wa umuthi wa gutuhonokia Ngai, wina inya wa gutuohera, wina inya Muthamaki wa thamaki, tukuhoya Ngai wa matu-ini ndagikeno na ithaa riri Muthamaki utuiguire tha, ithuĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku Mwathani, ũtũtherie mehia maitũ na mawaganu maitũ Ngai marĩa tũkwĩĩirie, marĩa atongoria bũrũri makwĩtie Muthamaki Ngai wa matu umuthi, twahera mehia mao, twahera maganu mao, tuiguire tha Ngai nĩ tondũ yũrĩtwo nĩ tha rũciinĩ rũrũ umuthi, twahera mehia maganu Muthamaki wa Ngai witũ marĩa mekĩkĩte bũrũri ũyũ ona thĩna othe Ngai, ũgatũrekereria mũthiro, ũgatũrekereria kĩng'ũki, tũrekere tuohere Jehova, yũrĩtwo nĩ tha Mwathani, nĩ tondũ nĩwe twĩhĩirie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, gĩgongona kĩa mariothe na kĩa ũthingu wĩhande gĩkeno na ithaa rĩrĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, Muthamaki wa thamaki witũ rĩtwa rĩ tha, tuiguire tha Muthamaki wa Isiraeli, tuiguire tha kĩgongona kĩa ma tondũ maandĩko maku maigĩte Ngai wa muoyo, ona mehia maitũ Ngai wa matu-inĩ rĩ mangĩkorwo matunĩte ta mĩri ya gakarakũ, we Muthamaki wa Isiraeli ũgũtũtheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, twahera mehia na maganu maitũ Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Muthamaki wa Isiraeli, rĩtwa Muthamaki rĩgajoha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thengio Muthamaki wa thamaki, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩona tawe, gũtirĩ ũngĩ taku Mwathani, gũtirĩ ũngĩ taku Muthamaki wa Isiraeli, we wĩkaga Ngai maũndũ manene matuku Muthamaki na matha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, mwaminifu, waponya, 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 waponya Mwokozi, waponya magonjwa yote, yeye mwaminifu, waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, yeye mwaminifu, waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, yeye mwaminifu, waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, mwaminifu, waponya, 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 waponya Mwokozi, waponya magonjwa yote, mwaminifu, waponya, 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 waponya Mwokozi, waponya magonjwa yote, mwaminifu, waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, watosha, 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 watosha Mwokozi, watosha kwa mambo yote, wewe mwaminifu,
watosha, watosha Mwokozi, watosha kwa mambo yote, wewe mwaminifu. Oh yes, asante. Welcome Bishop na wa mam woce Ngai na nyĩmbo igĩrĩ ithatũ na rĩngĩ Ngai nĩegũtũrathima na nĩegũtwĩka maũndũ mega na Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ wa magegania. Karibu okay kũhe kĩgoco asante Bwana nayo haha mbere na rĩngĩ Ngai nĩegũtũrathima. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, thank you Jesus. Bye.
Yesu, Bwana Bwana Yesu, asante. Asante Bwana. Mwambieni asante.
asante Yesu. Kwa dakika moja tu mwambieni asante Yesu kwa sababu ya Asante wema Bwana wa mabwana. na fadhili Asante zako jemedari wa mtakatifu. majemedari. Uinuliwe na utukuke Mfalme, heshimiwe na upewe sifa kwa sababu ya ukuu na uaminifu wako. Uinuliwe Bwana wa mabwana, heshimiwe Bwana wa mabwana. Ni thengio nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Thengio nĩ tondũ wa wagĩrĩru waku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani. Twagũtĩĩa twakwambaria, twakuoneragia twakũgoca. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai wa magegania. Rotĩo na ũronene, twagocwo na ũrotengera. Thengio nĩ tondũ wa hinya. Amen, amen, amen. Amen. Reke tũhoe kanitha. Wothe twĩ kanitha-inĩ nginya we wĩ kũu mũciĩ twĩ kanitha-inĩ nĩ tondũ maya nĩ mahoya marĩa tũkoragwo twĩ namo ma kĩambĩrĩria every Friday ya mbere ya mweri nĩmo maya twĩ gũkũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, na nĩ ũndũ ũcio tũkagoca Ngai na tũkamwambararia nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake. Ũguo nĩ twakũgwata ũgeni, reke tũhoe twĩ hamwe nĩgetha tũhingie kĩpindi kĩu kwa ihinda rĩrĩ. Tushigire mwena ũngĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na gũtwĩka maũndũ mega. Aba Father, twagũtĩĩa, twakwambararia, twakũgoca na gũgũtũgĩria. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Nĩ watũhe hinya na ũhoti wa kũgoca, gũgũthathaiya, gũkũhoya na gũkwambararia gatũrũme kega. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Nĩ ũndũ ũcio rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩrotũgĩra na rĩrwambarara. Tũhoya macio manini twĩtĩkĩtie wĩ Ngai wĩiguaga na ũkahingia mahoya mũthĩnjĩri mwega. Tũgĩkwĩhokera na mangĩ maingĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmeka nĩ tondũ wĩ Ngai ũtagirĩrĩkaga, wĩ Ngai ũtangĩhingĩrĩrĩka mũthĩnjĩri mwega. Ndungata ciaku arĩ o Bishop John na Reverend Rachel makĩingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũrĩanĩre na matũbundithie tũrĩe kiugo kĩrĩa warĩtie kũgerera ndungata ici Mwathani. Twamagitĩra na twamĩtĩria ũgitĩri ũrĩa ũheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Mũthikĩrĩria witũ ndũkehere hau, thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ. Tũgũthiĩ ũmbrekia ndagĩka nyinyi tũcoke tũhũndũke twĩna ndungata cia Ngai arĩ o Bishop John na Reverend Rachel Wangari. Tũgĩcoka mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ our producer Ngai wa muoyo aromũrathima. Wĩikare o hau nĩ tũracokereria ihinda rĩtarĩ kũraya na kiugo kĩa Ngai. Thank you. Ĩno nĩ Theophilus TV Mũrata. Yana inya umirerie ngoro uiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme korwete gwĩtigĩra nora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Muthenya wa umuthi
thakame ya mundu ucio witete na uturika muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndacithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. No muikarĩte kinyamũkĩre mĩnogamĩte yuka itũrũhi akĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo Roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ hitho cia hitho akamũgũragĩria mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ.
mbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wake tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ
manani matari na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage manani matari na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Kwambo atumwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba ĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yohana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.
Momirĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Arekirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Zerote agĩatũrwo natho. Momirĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momirĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Na Saitani wao amwe gutire gĩtonga kana mũthĩni, gutire mũthamaki ũgathu. Mwathani Yesu Kristo arogocwo na mbarario na tũgĩre nĩ tondũ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru. Ngĩhoka ũrĩa wega na wĩmũgitĩre na hinya wa Jehova Ngai. Nĩndĩtagwo Reverend Rachel Wakuria kana RK, na nĩhonokete. Jesu nĩ mwathani na ngakena nĩ tondũ wawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Theophilus Television na thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa YouTube. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. No gũkũririkania na gũkwĩhoya ũnyitanagĩre hamwe naniĩ o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thenya cia rũcinĩ 6 AM to 10 AM o mũthenya wa Sunday. Tugakoragwo tũgĩtonya thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo hema ya gĩtũngano, tukarĩanĩra kiugo kĩa Ngai, tukanyuanĩra kiugo kĩa Ngai, narĩo rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩkagocwo na rĩkambarario. Thĩinĩ wa Exodus 33 Musa akĩrwo amba hema ya gĩtũngano harĩa ndĩrĩũkaga gũcemanagia na andũ akwa. Koguo nawe nyitanagĩra hamwe na ithuĩ tũkĩamba hema o every Sunday kwambia 6 AM to 10 AM thĩinĩ wa Theophilus Television. Rathimwo nĩ Ngai na gwĩke wega. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Umwe gotile na mulata ta Yesu gotile ona umwe Yesu ni oe madhi na maito nyale tu tongolagia go
tata Jesu gotire ona umwe. Asante Bwana. Hallelujah Jesus, we worship you God. Nitwagukumia Ngai gutire murata tawe Jesu, nitwagutia Ngai gutire murata tawe. Hinya no hoti ne ciaku baba mukira ngumo na ugoci mwathani. Yes Jesus. Nitwagukumia Ngai. So asante Bwana. Hotaga, nyahotaga Jesu, nyahotaga Jesu, tungihoya, nyahotaga Jesu, nyahotaga Jesu, nyahotaga, nyahotaga Jesu, nyahotaga Jesu, tungihoya, nyahotaga Jesu, nyahotaga Jesu, kuonokia, nyahotaga Jesu, kuonokia, nyahotaga Jesu, tungihoya, nyahotaga Jesu, nyahotaga Jesu, nyahotaga Jesu, nyahotaga Jesu, nyahotaga Jesu, tungihoya, nyahotaga Jesu, nyahotaga Jesu, nyarehinya Yesu, nyarehinya Jesu, nyarehinya Jesu, tungihoya, nyarehinya Jesu, nyarehinya Jesu, nyahotaga Jesu, nyahotaga Jesu, tungihoya, nyahotaga Jesu, nyahotaga Jesu, kwina hinya munene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, kwĩna hinya mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, kwĩna hinya mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, rĩĩta rĩĩtwa rĩu na rĩũkũgĩa hinya, kwĩna wendo mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, kwĩna wendo mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, kwĩna wendo mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, rĩĩta rĩĩtwa rĩu na rĩũkũgĩa wendo, kwĩna ũtugi mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, kwĩna ũtugi mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, kwĩna ũtugi mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, rĩĩta rĩĩtwa rĩu na rĩũkũgĩa ũtugi, kwĩna hinya mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, kwĩna hinya mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, kwĩna hinya mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, rĩĩta rĩĩtwa rĩu na rĩũkũgĩa hinya, kwĩna ũtugi mũnene rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ, kwĩna ũtugi mũnene
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kwĩna ũtugi mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ĩta rĩĩtwa rĩu na nĩ ũkũgĩa ũtugi. kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũtacenjagia nawe ũtagarũrũkaga nawe ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetĩkia nĩ hinya waku na ũnene waku ũtũhotithĩtie gũkorwo twĩho Mwathani wa igũrũ. Nĩ gũtuohora ũtuohorete nĩgetha tũcemanie na uge waku Ngai. Kũgerera kiugo-inĩ gĩaku tũkĩiguĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ wamũrĩte mahinda maya mogwati, mahinda maya ma mũtino. Theria meciria makwa ona ngoro yakwa ona mwĩrĩ wakwa ũtherie Mwathani. Wamũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩguo rendete gũkorwo na nĩguo rendete gũikare. Nĩkĩo ndakwĩnyihĩria mũno na ndoiga nĩ ma wĩ Ngai. Ndoiga nĩ ma wĩ mũtheru na wĩ mũtugi na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Tũtigũtigithĩria kwanĩrĩra na kuga wĩ Ngai. Tũtigũtigithĩria kwanĩrĩra na kuga nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ. Na tũtigũtigithĩria kwanĩrĩra na kuga hinya waku nĩ mũingĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mathaa maya. Gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkũnenehia na tũgĩkũrũmbũiya mũno Mwathani. Na tũkiuga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Tũteithie Mwathani ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tondũ rĩĩtwa rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩngĩcenjia ona kana rĩgarũrũke. Nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Na nĩ twahoya gwĩkĩrwo hinya nĩwe. Nĩ twahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtwarane hamwe na ithuĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ciaku iria cianyitĩrĩra nginya ithaa rĩrĩ twakinya twĩnie na ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Lecho Wangari.
ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia nĩ wega no tugi waku maiganĩte nĩkĩo magomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV nĩgetha makwambararie na magũthathaiye Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndamahitha wega-inĩ waku no tugi-inĩ waku ũmarĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Wĩra ũyũ nĩwe wambĩrĩirie, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame wambĩrĩirie. Wĩra ũyũ nĩwe ũkũruta, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũkũruta. Ũgĩ wa mũndũ ndũrĩ handũ ũrokĩra haha, indo cia andũ gũtirĩ Ngai kĩgongona kĩama, hinya wa andũ gũtirĩ handũ ũrokĩra, no hinya waku nĩguo ũrokĩra handũ haha Mwathani. Kiugo gĩaku nĩkĩo kĩrokĩra handũ haha Mwathani. Wega waku nĩguo tũiganĩte, na kiugo gĩaku nĩkĩo gĩgũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Jesu mũthamaki mũnene wa nene, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mathabahu, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera kĩgongona. Tũrĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ituri ciothe harĩa hothe tũrerorerwo, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Twarana hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo, na tũmenye nĩ gũtwĩhokera twĩhokeire kwa ihinda inyinyi tũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ Mwathani. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ũgathurwo na ũkamũrwo gũkorwo wĩho thĩinĩ wa service itũ ya monthly prayers, na tũkoragwo na mahoya maya o mũthenya wa Friday ya kĩambĩrĩria kĩa mweri, nĩgetha tũgacokanĩrĩria meciria hamwe, tũgacokanĩrĩria ũtungata hamwe, tũkaranĩria twĩ hamwe nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa Ngai witũ atũtugĩte naguo. Tũgomanaga kũrĩa itũũra rĩa Kawangware, no nĩ tondũ wa ũrĩa kũhana na ũrĩa thĩ ĩno ĩtariĩ, mũthamaki witũ akĩaria na akiuga nĩ wega kwa ihinda inyinyi, kwa matukũ marĩa matoĩkaine ũrĩa maigana na ũrĩa matariĩ, twambe tũhinge makanitha. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũnegena, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũteta, nĩ ihinda rĩa kũũrĩra maru-inĩ mũno, nĩ ihinda rĩa kũhoya Ngai mũno, na nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria na kũigua. Mũndũ ũrĩa ũngĩtetia mũthamaki, mũndũ ũrĩa ũngĩtetia uge wa mũthamaki nĩ mũndũ wĩna ũndũ wake wa mwanya, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtathikĩte mũndũ oĩ nĩ tondũ wa COVID-19. Gũtirĩ mũndũ ũtathikĩte mũrata, gũtirĩ mũndũ ũtathikĩte mũndũ wa family, ti andũ aingĩ matahutĩtio nĩ ũndũ ũyũ. Na arĩa matahutĩtio, Ngai witũ arokĩgocwo na aromwĩka maũndũ mega. Na nĩ tuonete na nĩ tũiguĩte na ti ũndũ wa kwĩrigithia. He ihoya twahoire ngĩra Ngai ona ahũthĩrie mũthamaki wĩra ũyũ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũkoiga ũndũ wĩ mũthamaki ũnyitwo mbaru nĩ andũ othe. Gũtirĩ hĩndĩ ũkoiga ũndũ ũkenia andũ othe, ona tũrĩa hunjia gũtirĩ hĩndĩ tuga tũkanyitwo mbaru nĩ andũ othe. No ihinda rĩrĩ tũrĩ ta kanitha nĩ ihinda rĩa kwĩra andũ ti mathikĩrĩrie ũrĩa mũthamaki aroiga, ti mathikĩrĩrie ũrĩa anene maroiga, nĩ tũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai arenda. Tongoriai andũ ngurunga-inĩ, tongoriai andũ mahoya-inĩ, tongoriai andũ ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Hĩndĩ ĩyo mbara nĩ ĩkũhũtha na nĩ ĩkũnyihanyiha. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngai amũrathime mũno Pastor Gitau, Pastor Mwai, Pastor Catherine na ndungata icio ingĩ muma nacio, na nĩ kũnyandĩkĩra marĩtwa mao tondũ angĩ ndimaririkanaga mũno, no othe tũgĩkoragwo nao kũrĩa Kawangware, na Pastor Dan kuma kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus na Ikuru. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Oho nĩ tũrĩ na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Lecho Wangari, twĩ nake haha ũmũthĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Karibu sana mwale wa ithe witũ, na Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. No ũtungata ũyũ no ũgũthiĩ na mbere, na no tũgũtungata Ngai tũthikĩrĩrie mũgambo wake ũrĩa ũtariĩ. Mwathani arogocwo mũno. Tũtanaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ ngwendaga tũingĩrio worship-inĩ nĩ Pastor Mwai, nĩgetha akĩrĩkĩrĩria rwĩmbo rũrĩa egũkorwo akĩina, kana nyĩmbo iria tũgũkorwo tũkĩigua, tũkorwo tũkĩhumbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia 9
Nehemia 9 niho urutani witu uri muthenya wa umuthi, na ningukorwo na nie ndaikara haha thi nigetha twambiririe utungata witu. Uguo umuthi reke tuthikiririe cia ndungata ici, na ndiretekia Ngai witu ni egwika maundu mega, na Ngai witu ni ekuhotana maundu-ini mothe, na Ngai amurathime na mwike wega. Thank you. Ndari na ihinda ekwambata matuine, ambate narĩa ntheru narĩo ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesu. Haleluya, haleluya, Mwathani Roho tũthagathaage ũbeliri waku. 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 Mathangania na ngaja na mbieya na mũhũthia nĩ thigari cia ngoma. Wĩrute ina Roho tondũ we nĩ mwathĩki, wendani na mũigua-tha. Haleluya, haleluya, Mwathani Roho tũthagathaage ũbeliri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthagathaage ũbeliri waku. Marakara ma Ngai nĩmegũitĩrĩrio thĩ, makĩũkoira ta mbura. Oiya kĩrĩro kĩingĩ nĩgĩkoneka, tonya rungu rwa ũtheri. Marakara ma Ngai nĩmegũitĩrĩrio thĩ, makĩũkoira ta mbura. Oiya kĩrĩro kĩingĩ nĩgĩkoneka, tonya rungu rwa ũtheri. Haleluya, haleluya, Mwathani Roho tũthagathaage ũbeliri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthagathaage ũbeliri waku. Thambia nguo ya ngolo mũikanie hakuhĩ, amatawa makanio. Tũtaigucia rĩa ritho rĩũkakwĩra theru, oime thĩno ya thĩna. Haleluya, haleluya, Mwathani Roho tũthagathaage ũbeliri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthagathaage ũbeliri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthagathaage ũbeliri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthagathaage
umbelini waku.
nĩma roho arĩ na maithori akĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte kwĩhokeka. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ wega tũtongorio nĩ wega na uge wa Ngai, na tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Mwĩ karibu sana o harĩ ũrĩ na harĩ ũratwamũkĩra ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ndũkarute mahĩtia ũrore wega mũtheri, tondũ no wega mũtheri wĩkuo. Mwathani arogocwo. Mahĩtia nĩ monekaga maingĩ tũkariganĩrwo nĩ kwĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ tũrĩ o mĩhũmũ-inĩ yaku. Mwathani arogocwo. Ndagĩka ino na ithaa rĩrĩ tũtanathiĩ na mbere, ngwenda kũ welcome ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai ageithie kanitha ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Karibu sana Reverend Lecho, nĩgetha ũkĩgeithia andũ a Ngai. Amen. Thank you. Wow, Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria. Nĩ ndakena nĩ tondũ nĩ mĩaraho no rũcinĩ bado tondũ nĩ thaa 5 na dakika 20 yakwa rĩu nĩ thaa 5 na dakika 31 nĩ ĩrĩa ndĩrona yaku ciraiga nĩ thaa 5 na 28 nĩ ihonokete na Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa ĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene kuma itiganĩra mũthenya wa ira, na Ngai witũ akanjaragũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ kamenya nĩ tha ciake, nĩ ũtugi wake na nĩ wĩhokeku wake. Karibuni sana thĩinĩ, nĩ twambĩrĩria mahoya maitũ kana no tũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa our monthly prayers. Ni players kana ni prayers R na L gwiraga kunayo shida katika Mkikuyu ulimi wa Mkikuyu wajulikana kwa sababu ya L na R. Na makiria Mungu nikenete. Karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Television, thĩinĩ wa mahoya maitũ ma mweri, na ũtogwĩrwo ni Bishop tũkũkorwo tukimekira ihinda rĩrĩa Ngai witũ egũtwĩra tũrĩmekagĩra thĩinĩ wa Theophilus Television, na tũgagĩtĩa Ngai na tukambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ mũnene na nĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo na Ngai ũrĩa wagĩrĩire kwambarario. Ndirĩ na maũndũ maingĩ, nĩ twamũkĩre kiugo wega tukirĩte nĩ kĩoro na ndĩbangĩte hana maũndũ na notebook yakwa. Nĩ koguo nĩ wega o togwĩrwo nĩ Bishop atũtikonage o mahĩtia, tuonage o mawega ma Ngai mũtũra muoyo nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega. Koguo Ngai witũ nĩ mũtheru na Ngai witũ nĩ mũnene. Karibu Bishop. Amen. Ngai akũrathime mũno. Amen. Tũtirĩgĩte gũkorwo twĩ hamwe na wandeire. Nĩwe wagĩire indo kĩndĩanga. Ngai arokĩgocwo mũno. Indo na tũngĩgĩa rĩ citikanatũme tũtigane kana tume wega-inĩ wa Ngai, nĩ tondũ indo ici nĩ cia gũthira, na wega wa Ngai rekio tũigane na kiugo kĩa Ngai gĩtũigane maũndũ-inĩ mothe. Nĩguo andũ othe me karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV na thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ tũhetwo nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mũtugi, tiga kũmaka pastor Gĩtaũndũ kũgwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Na nĩ wega nĩ tondũ wa mahĩtia marĩa marĩ kuo. Kwĩna mahĩtia kweli? Gũtirĩ na mahĩtia. Ngai tukiuma na ihinda rĩega rĩa worship. Nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Tũkĩambanire na Pastor Dan rũcinĩ, na nĩ njiguire Pastor wa Gĩtuku akĩaria Catherine wa Gĩtuku, na no tukiuma na Pastor Gitau, nĩ tuma na Pastor Mwai, na nĩ tuma na Shiko. Kaire tukauka ngĩndirikania rĩtwa nĩ Ruth. Nĩ Rebecca wahu. Aĩtagwo Rebecca? Wambui. Thank you. Ngai tũmũrathime na mwĩke maũndũ mega, na tũrĩ na Kusha producer witũ, twĩ na DJ Cafes na Bishop John Githiri akĩrĩkuo, na tũgagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Koguo gũtirĩ na maũru Bishop, na twĩ na Ngai witũ, na twĩ na Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega. Karibu sana. Nĩharĩirie mũno na kiugo kĩa Ngai. Nĩguo twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia 9 nĩrĩo ngwendaga tũthome na tũigue ũrĩa roho wa Ngai witũ atũharĩrĩirie na ũrĩa Ngai witũ arenda, nĩ tondũ kwĩna ndũmĩrĩri ya Ngai. Na ndũmĩrĩri ya Ngai ndĩkoragwo nditũ ũrĩa mũno ũrĩa meciragia, yũkaga na njĩra hũthũ mũno, no mũndũ wa kũmĩigua na kũmĩnyita akamĩnyita, wa kũmĩtaũkwo akamĩtaũkwo. Andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa nanja na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, na andũ arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa fan page, YouTube, o harĩa hothe ratũnyitĩrwo rĩ,
Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Andũ aya makoretwo marĩ arata aitũ na nĩ makoretwo magĩtwarana na ithuĩ, ũguo aya matingĩrũgama kĩrathi-inĩ kĩa Johana Mariko ũrĩa watiganĩte Paũlũ rĩrĩa wĩra waritũhire. Ũguo nĩ aratega na nĩ andũ mena Ngai mũnene na matithũkĩtie wĩra wa Ngai, nĩ marũgamĩte na wĩra wa Ngai nginya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. No nĩ marauga ko nĩ thaa 10 cia rũcinĩ ũguo na nĩ marĩ mathaa hamwe na ithuĩ, koguo mambanire na ithuĩ rĩngĩ thaa 8 thaa 7 matirĩ marakoma, na nĩ tondũ wa wĩrutĩri ũcio ndĩramerire ciugo imwe. Arutwo a Jesũ Kristo marorire Jesũ Kristo na nĩ ndĩciragia arutwo acio nĩ magetirie na thutha na makĩrora mwena na mwena, makĩrora aratao. Mũndũ akarora andũ arĩa arika rĩake, mũndũ akarora andũ arĩa maceraga nao, mũndũ akarora andũ arĩa aitũra rĩaku, makĩona arata acio ta membere. Amwe makĩona nĩ mahikanirie, arĩa angĩ makĩona nĩ makĩte kwao mĩciĩ na nĩ maikarĩte wega. Arutwo a Jesũ Kristo makĩũria Jesũ Kristo atĩrĩrĩ, na ithuĩ twatigire kĩ? Twatigire indo citũ, magĩtiga andũ ao, magĩtiga maũndũ mao, makũrũmĩrĩra tũkarĩhwo kĩ? Koguo na andũ aya matigĩte, amwe mabatiĩ gũkorwo me toro, arĩa angĩ meimire maũndũ maingĩ, arĩa angĩ mbeca ciao nĩ mangĩnyuire kana marĩe kĩrĩa mekwenda kũrĩa, lakini wakaweka bundles nĩgetha makorwo magĩtwĩrorera. Na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio mũndũ ndakae gũkua ngoro keyũria atĩrĩrĩ, ngarĩhwo kĩ nĩ bundles ciakwa iria ngũrire, igana rĩakwa rĩrĩa hũthĩrire gũkorwo ngĩgũra bundles ici. Rĩngĩ nĩ amwe mainstallĩte ma wifi kwao mĩciĩ, mathikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Arĩa angĩ nao me hau TV-inĩ matwĩroreire, marũgamirie maũndũ mao. Rĩngĩ no wĩũrie atĩrĩrĩ, benefit ĩrĩa ngamũkĩra thutha wa ũndũ ũyũ nĩ kĩ? Githĩ gũtirĩ mũndũ aroria ũguo? No nĩ harĩ. Rĩngĩ nĩ kwĩrutĩra mũndũ ũrũgamaga na indo ciake, ũrutaga indo ciaku, ũkarũgama na ũtungata wa Ngai, ũkarũgama na ndungata cia Ngai, ũgateithia thĩni ingĩ, atumia ndi gũkeyũria ngarĩhwo kĩ? No Jesũ acokirie ciugo njega. Bishop augire atĩa? Nĩ muoyo kĩ? Nĩ muoyo maita igana. Nĩ makara na thũmbĩ igũrũ rĩa muoyo. Thũmbĩ nĩ kĩndũ kĩa magegania na nĩ kĩndũ kĩgemu, na ũndũ ũcio nĩ ciugo njega. Ũguo mũndũ ndakaigue kũnoga harĩa arĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wa Ngai, na ndũkaigue wĩna ruo na ndũkaigue wĩna thĩna. Ona tũmere atĩrĩrĩ, nĩ gũthurwo mathurĩtwo, na ndĩmeraga korwo nĩ niĩ thuranaga rĩ, niĩ ndingĩthura Kĩmaniani na ndingĩthura Milika Gĩtaũ na Mĩtĩrĩ, toko kũrĩ andũ arĩa ingĩenda makorwo meho, kana tiguo, kana Dina Kanyua na mũndũ ũgwĩtwo Praise and Worship Ndacera Njoroge, ndingĩmathura. No tondũ nĩ Ngai ũmathurĩte na akamamũra rĩ, na akamakuithia mũrigo rĩ, nĩkĩo mathurĩtwo maikare ha, nĩgetha matuĩke gĩtugĩ kĩega gĩa kũrũgamia wĩra wa Ngai na kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ngai twake marathime. None Jacinta Wambui maratara huku kwetu ni saa 7:30 usiku. Na Sera Njoroge kauga wĩra wa Ngai ndũrĩ hathara. Wow, thank you tondũ wa gũtaũkwo gwa Morris Bogo, mũndũ gwĩtwo Dina Kanyua, na mũndũ gwĩtwo Milka Gĩtaũ. Acio othe Ngai akĩmarathime na ameke wega, na arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, to nja wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai wa muoyo twatũrio thingo, nĩtũkaheo muoyo wa tene na tene, na tũhumbwo thũmbĩ, na tũgarũrĩrwo marĩtwa, tũcenjerio mĩĩrĩ, na tigo ũguo tũtũre tũgocaga gatũrũme mĩaka ngiri na ngiri. Na macio nĩ makũrĩa matu-inĩ Bishop, andũ mariganagĩrwo nĩ kũrĩ magũkũ thĩ. Rĩu nĩ irĩhi rĩa kũrĩa igũrũ, kũrĩa matu-inĩ, tondũ tũtikarĩhĩrwo gũkũ thĩ ma igũrũ, na kuo gũkũ thĩ nĩ kũrĩ na marĩhi, nĩ kũrĩ na marĩhi ma gũkũ. Na nĩ marĩa Ngai arĩtie thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩake atĩ thĩinĩ wa Deuteronomy 28, waigua uge wakwa na kĩo na ũrũmĩrĩre atĩ nacio irathimo ici nĩcio ngakũrũmĩrĩria. Akerwo atĩ nĩ ngakwĩre ndũkanyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yanyitire kĩ. Koguo macio nĩ marĩhi mako ma gũkũ thĩ. Makerwo nĩ ngagũtongia, nĩ ũgatuĩka mũtwe no ti mũting'oe, na Ngai akaiga nĩ nga expand your territories, nĩ ngũkwaramia tondũ nĩ mwĩhokeku. Koguo reke tũtũrĩre Ngai, nĩ kũrĩ makũrĩa igũrũ na nĩ kũrĩ ma gũkũ thĩ. Nĩguo ndĩrona ũreita Rose Horinga arĩ kũrĩa Australia. Thank you. Milika Guma githĩ ndĩmona othe nĩ maingĩrĩte, na John Kahĩge arĩ kũrĩa rĩrĩ kũrĩa Loitoktok. Wow.
mena Susan Kahigi ngai amurathime muno ona Lynn na Agikeli ni Lynn Kimotho ngai wa moya marathime amen gwiciragia uhoro wa undu uria andu mari thiini waguo no horo wa ruo ruria andu maragerera thiini waruo na marakara maria andu mari thiini wamo ngona ni tukwira andu moime marakara-ini macio tondu marakara ni mutino na marakara ni thina na urakarite ndungihota gutungata ngai ona urakaritio ni mundu ndungihota kuga Jesu ni mwathani uguo andu marekie marakara nigetha hinya wa ngai wonekane na nigetha thayu na gikeno cionekane thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amen ningugite ni tuguthoma thiini wa ibuku ria Nehemia 9 na ni tukwambiriria namba cia maguru-ini ni 585 na ni 585 twambiririe muraini wa mbere no wakinya hau cigana kenda maandiko maroiga atiriri na riri muthenya wa 24 wa mweri ucio ri ciana cia Isiraeli ikiungana ciehingite kuria irio na ikehumba matama ma makonia ona ikeitiriria tiri mitwe ni ciana cia Isiraeli muthenya wa 24 tariki 24 mweri ucio moimire bururi wa Misiri ciana cia Isiraeli ikiungana ciehingite kuria irio na ikehumba matama ma ikonia ona ikeitiriria tiri mutwe tama wa ikonia ri ugaga ruo ugaga thina ugaga minyamaro iria mundu ucio aragerera thiini wayo akaga kuona gatani muthemba mwega muno uri ehumbite na akaga kuona nguo njega muno iri ehumbite akenyihiria ngai na akambararia ngai na njira ya kumwenyihiria na kwiitiriria tiri mutwe na tama wa ikonia tama wa ikonia woyagwo kwi ng'aragu woyagwo muthamaki arakarite na woyagwo bururi uharaganite niguo andu aya mehumbaga tama wa ikonia ni hari tama wa ikonia wehumbirwo ni mundu gwitwo Mordekai na ehumba tama wa ikonia ri athire nja-ini ya muthamaki Ahasuerusu na athie nja-ini ya muthamaki Ahasuerusu ethiteria kirakara tondu territory icio citiaingiragwo ni mundu tari na dressing code ya kwa muthamaki uguo ni kwari nguo iria ciehumbagwo ugithie kwa muthamaki tariu ingituika ni nguthie kwa muthamaki witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ndingithie na kinyatha na slippers ngucokithirio gate-ini na ona ndingithie na ikonia riu nduta tuothe turi ukuona nigetha njikare wega niyo gicicio giakwa umuthi mwathani arogocwo ngai witu ni mwihokeku ona ndingitikirio kuingira ingikorwo ndihumbite tamo cio ikonio na ndi mahoya-ini no Mordekai agitua mikwa ni tondu wa ruo ruria akuithitio rwa Ayahudi tondu ni amenyete ihinda ni ikinyu Ayahudi maninwo na matigitie hanyani na marigo kuninwo matigitie hanini muno kwambiriria kuragwo umwe ku umwe no akimenya ni ihinda ria kuruta gatani muthemba uyu mwega ehumbe nguo ya ikonia niguo maandiko moigaga thiini wa Esterinya na athie kuria kiwanja-ini thiini wa mucii wa muthamaki nigetha onanie signs cia uru uria uroka ngai akienda guturuta ri ni atugerageria thina-ini tondu kaingi na kaingi ni turiganagirwo na ni turiganagirwo tukagerera njira iria itakiagiriire mahinda maria ethiterio nire mundu gwitwo Nehemia ri rituri uhoro-ini wa tama wa ikonia akira andu tathii mumwire atiri guku gutingiragwo uguo guku kuingiragwo na mutugo ni kuri nguo iria ikenagia muthama na kungiingira mundu utekirite nguo iria ikenagia muthamaki ri ni kuragwo uragagwo uguo Mordekai niwe ungiambire kuragwo wa mbere ni tondu wa mwihumbire wake mwihumbire witu ihinda-ini riri ni mwihumbire muritu tondu ni wa kanua na kwaria andu matiramenya makiaria maundu mari magigi nginya maitho-ini ma ngai ona matu-ini ma ciana tondu mundu gwitwo Mordekai akiaria ri oigire ni ruo
ruria kuithitio rwa Ayahudi no nducio no atumire ona thengio iri-inĩ ĩyo tondũ nĩguo mandĩko makiugaga rĩ Githiri amutumanire na akĩmutumĩra airĩtu nake arika rĩake. Mordecai amarũthĩrĩria ũguo rĩ ndamathikĩrĩirie no nĩ harĩ mũndũ ũrĩa wacokirie akĩamũrwo ũrĩa wathĩkagĩra mũthamaki na ũrĩa wakuhagĩrĩria mũthamaki na watuĩtwo mũrori wa Githiri na mũthamaki na nowe warĩ gatagatĩ-inĩ ka mũthamaki na Githiri. Ũcio mũndũ ũgwĩtwo Mordecai atũmirwo nĩ amũthikĩrĩirie na akĩmũitũrũrĩra ngoro yake. Ruo rũrũ nĩ rũraga handũ rũngĩitĩrĩrwo rũrĩa rũrĩ bũrũri-inĩ rũrĩa rũrĩ na andũ nĩ rũraga handũ rũngĩrekererio no Ngai nĩ atũteithie mũthenya wa ũmũthĩ tũrekererie thĩ na tũrekererie andũ ake maitĩrĩre ruo rũrũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ithuĩ twĩtĩkĩre ta ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai gũkua ruo rũrũ tondũ andũ ti kuga matiĩhumbĩte ikũnia nĩ mehumbĩte andũ ti kuga matiĩhurĩirie tĩri mũtwe nĩ mehurĩirie tĩri mĩtwe andũ ti kuga matikaĩte nĩ makaĩte no ruo rũrũ rũrona mũndũ ũkũruoya arwambararie na igũrũ kũrĩ Ngai nĩgetha thĩna ũrĩa wĩkuo ũtaũkĩke ũmenyeke nĩ wa mũthemba ũrĩkũ tondũ korwo nĩ hĩndĩ ya anabii arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai ũndũ ũyũ nĩ tũngĩmenyete nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ no ndagĩka-inĩ ĩno tũtingĩhiũha kũguũrĩrio maũndũ tondũ ingĩguũrĩrio menye maũndũ ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ thĩ ĩno yothe pride nĩ yangũthana nĩ yoka igũrũ rĩakwa niĩ nĩ niĩ Ngai ararĩria tondũ nĩ wonire Magufuli akua hakimira mũndũ akiuga niĩ nĩ ndarathĩte ũhoro wa gũkua kwa Magufuli ũguo nĩguo tungata ũhana ihinda rĩrĩ na Ngai nĩ mũrakaru nĩguo ũguo ngoiga atĩrĩrĩ ihinda nĩ ikinyu mũndũ arũgame na magũrũ make ihinda nĩ ikinyu mũndũ ataũkwo nĩ Ngai ũrĩa arenda gũtungata na wataũkwo nĩ Ngai ũrĩa ũrenda gũtungata rĩ nĩ ihinda rĩaku rĩega na rĩtĩkĩrĩku na rĩtĩkanu rĩa kwĩhumba ikũnia na kwĩhurĩria mũhu kana kwĩhurĩria tĩri mũtwe. Isiraeli nĩ thĩna warĩho na nĩ ruo rwarĩho ruo rũrĩa rwĩkuo bũrũri-inĩ wa Kenya na ruo rũrĩa rwĩkuo thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai nĩ rũraga handũ rũngĩrorio nĩ rũraga handũ hangĩhocio tondũ na tuiga ruo rũrũ rĩ nĩ rũratũhocia nĩ tũrarũhocia kũrĩ Ngai rĩ roho mũtheru wa Ngai ndarario ũndũ ũmwe ũrĩa ndateithio nĩ roho wa Ngai hatigwo pastor Gitawa arateithio na roho wa Ngai ndekontradiktaga ũguo hena thĩna kĩgongona-inĩ gĩa ũthĩnjĩri ũrĩa ndĩrarĩrio nĩ Ngai haha we tiguo ũrarĩrio na tiguo ũrĩa ũngĩ ũrarĩrio na gwatuĩka hihi nĩ ndona ta ndĩna keneni gakwarĩrio nĩ Ngai rĩ ĩgatuĩka nĩ pride na nĩ niĩ nguhĩrĩirie Ngai mũno ndikane twanyitana hau mwarĩ wa ithe witũ ũguo rĩ roho ũyũ wa Ngai watungataga Isiraeli tene arĩ roho ũmwe roho ũyũ wa Ngai watungataga andũ a Ngai a tene warĩ roho ũmwe na ũrĩa kwario Juda nĩguo Betheli gũkwario ũrĩa kwario Jerusalem nĩguo itũũra rĩrĩ Samaria gũkwario ũrĩa kwario itũũra rĩu rĩngĩ nĩguo mũrĩmo ũcio ũngĩ gũkwario no ũmũthĩ ũrĩa Kenya kũrario tiguo Uganda kũrario ũguo ti roho ũmwe tũratungata nĩ kũrĩ na thĩna mũhithe thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai na nĩ tũbatiĩ nĩ tũrĩre maru-inĩ twĩhurĩirie mũhu na twĩkĩrĩte ngũnia twĩre Ngai tũguũrĩrie ũndũ ũyũ na ũrĩa gũkũguũrio gũkũ Kenya akorwo nĩguo gũkũguũrio Amerika na akorwo nĩguo gũkũguũrio Canada na mabũrũri marĩa mangĩ andũ a Canada maraguũrĩrio maũndũ mao andũ a Kenya maraguũrĩrio maũndũ mao tiga ũguo andũ a Gĩkomba maraguũrĩrio maũndũ mao na Mũthurwa maraguũrĩrio maũndũ mao ũkarigwo Ngai ũyũ nĩ ũrĩkũ Ngai witũ ndekontradiktaga mwathani arogocwo andũ a Isiri maraguũrĩrio maũndũ mao andũ a Gĩthũngũri gwitũ maraguũrĩrio maũndũ mao wathikĩrĩria andũ arĩa aguũrĩrie rĩ ũcio aguũrĩrio ũndũ mũna ũcio aguũrĩrio ng'ombe nĩ ikũhiũkia iria ũcio aguũrĩrio kwĩna tũtiraguũrĩrio ũndũ ũmwe karoho ũyũ wa Ngai atukanire kaĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai gĩtukanĩtio nĩkĩ gĩthogothanĩtio nĩkĩ kĩratũma twage kwarĩrio mũgambo ũmwe nĩ roho ũyũ mũtheru wa Ngai taririkana ihinda rĩa gũkua kwa Elija kana rĩa kwambata kwa Elija gwakuhĩrĩria aria nabii makoragwo magaĩtwo andũ 55 na makoragwo ngurunga-inĩ mũndũ ũrĩa wahithirwo gũthiĩ kwa Elija nĩ Elisha tondũ Elisha nĩ arĩ na power ya kũgarũrania mũbango wothe ũrĩa Ngai arĩ naguo igũrũ rĩa Elija no ariũ a nabii arĩa me ngurunga-inĩ kũrĩa Juda makĩonio Elija nĩ arathiĩ arĩa me kũrĩa Samaria makĩonio Elija nĩ arathiĩ arĩa me mwena ũrĩa wa ithũĩro makĩonio Elija nĩ arathiĩ athiĩ kũmomĩrĩria mena Elisha atũmwathi akarore ũrĩa mahana rĩ athiĩ akerwo atĩrĩrĩ pole sana nĩ tũronire mwathi waku nĩ
akamaka tondu etimuguuririe na niwe wi hakuhi na mundu gwitwo Elijah nake akiuhiga kuri agithia githikiriria cia kigwa riboti no imwe agithikiriria rimwe aria mari mwena uyu ungi agithikiriria kigwa riboti ni imwe agithikiriria grupu icio agithie kwa Elijah akimwira ndoka gukwira atiriri watua guthiri undigire hinya wa igai riaku akiuhiga kuri aria nabii no korwo ndatengerire kuri Elijah ndangiatwikire Elisha uria tuthomaga uhoro wake muthenya wa umuthi uguo roho wa Ngai ni mutukanu ndarari undu umwe Ngai witu ni mutukanu ndarari undu umwe niki kina thina ni ithuĩ twina thina na Saitani atuhurite na spirit ya pride thiini wa kigongona-ini kigongona gĩa Theophilus gĩkahũrwo na pride ĩno gĩkĩ kĩngĩ gĩkahũrwo na pride ĩno tugatokoyanio uguo tukwarĩria ũrĩa turenda no Ngai ndarĩtie Ngai ndaguũrĩtie maũndũ marĩa me hitho-inĩ tondu ũrĩa kũrario Kenya tiguo kũrario Canada no thĩna nĩ turawona ruo nĩ turaruona na nĩkĩo ũraigua ona twarũgama ona tũrĩa tungatĩria bũrũri wa Kenya tutira support ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte kũhoera mũthamaki mwega kana mũru na kũmũnyitĩrĩra nĩ kuorota turorota na kiugo nĩ kĩrege na ndi ndarũgama ngoiga atĩrĩrĩ mũthamaki ũcio nake arũgama koiga mũthamaki ũcio nake arũgama koiga mũthamaki gũtirĩ na riboti twĩna cio ihanaine ũguo rĩ roho ũyũ wa Ngai rĩ nĩ contradicted ndi ũrĩa tũgwĩka mundu nĩ atue matua ma kũrũgama na magũrũ make nigetha amenye Ngai ũrĩa aratungata nĩ ũrĩkũ na nĩ ihinda rĩa Isiraeli rĩrĩa ma Isiraeli rĩrĩa rĩrutĩtwo kombo-inĩ wa mehia rĩrĩa riunangĩirwo rĩrĩa rĩrũmĩrĩire maathani 10 ma Ngai gũtua matua mega na marũmu ma kũrũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai na Ngai nĩ ekwaria na nĩ ekwĩguũria maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga kerĩ nayo mbeũ ya Isiraeli ĩkĩamũra ĩthenganĩre na andũ a kũngĩ nayo ĩkĩrũgama ĩkiumbũra mehia mayo ona waganu wa maithe mayo mbeũ ya Isiraeli nĩyo yetigithũkanirie ĩkĩyamũrania na mbeũ ya kũndũ kũngĩ no ithuĩ nĩ gwĩtukania tũretukania na mbeũ cia kũndũ kũngĩ nĩ kwĩyohithania tũreyohithania na mbeũ cia kũndũ kũngĩ naya nĩ kwĩyamũrania meyamũranirie ithuĩ rĩ nĩ tũreyamũrania nĩ tũretukania na mbeũ cia kũndũ kũngĩ nĩgetha gũtuĩke no waririe mbere no rekereirie prophecy mbere no wonetio mbere thĩna ũyũ ona ũngĩthikĩrĩria online nĩ ũhoro ũyũ rĩ nĩ ndarĩtie 1920 nĩ ndarĩtie 2018 tũracindana no warĩirio mbere Ngai akarũthĩrĩria kĩgongona ũguo akaigua tha Ngai akarũthĩrĩria andũ ake guo akaigua tha no mbeũ ĩno ya Isiraeli ĩkĩyamũra ĩthenganĩre na andũ akũngĩ koguo matiarĩ na kĩhĩtahĩtano one kũmenya mamenyire thĩna harĩ ũrĩ mataũkwo thĩna harĩ ũrĩ rĩ makĩyamũra magĩtigithũkania ũguo nĩ ihinda andũ a Ngai rĩa andũ a Ngai metigithũkanie na ihĩtahĩtano iria irĩ kuo thĩinĩ wa makanitha kanitha yatua kũhingwo mũgambo wa mũthamaki nĩ ũyũ mũgambo wa mũthamaki nĩ ũmwe nĩ ndahinga kanitha nĩ ũmwe Kenya no kaiguo no mũgambo wa kanitha nĩ mĩgambo mĩingĩ nĩ mũgambo ũrĩkũ wĩna hinya githĩ ti wa mũthamaki tũbatiĩ kũrũmĩrĩra mũgambo ũrĩkũ wa Ngai mũtũra muoyo no mũgambo wa Ngai ndũraiguĩka handũ mũgambo wa mũthamaki ũraiguĩka wĩ wiki ũguo mũthamaki nĩ arũgamĩte wega na ita rĩake nĩ rĩrũgamĩte wega kanitha nĩguo wĩna thĩna tondũ kanitha tarĩu niĩ ndaratha haha ngũratha ũrĩa ndĩrenda nĩgetha pastor Mwai arute kĩndũ ngũratha ũrĩa ũrenda nĩgetha ũrute kĩndũ ũguo kanitha ndũrũgamĩte wega na andũ a Ngai matirũgamĩte wega no thĩ nĩ rũgamĩte guo ĩkindĩte nĩgetha ĩrorane na hoi Ngai na nĩ tũgũtorio twaga kũrũgama wega tarĩu ũngĩathikĩrĩirie speech ya mũthamaki oigire until further notice kana tiguo andũ othe makamaka reke ngwĩre atheist nĩ rũhĩ mahũraga tondũ mararia kĩndũ gĩkĩ ambe na Kristo nĩ rũhĩ mahũraga no andũ arĩa metuaga Aisiraeli karĩng'a nĩ mbara nĩ ndĩronete ira nĩ macindano manũ kuga no roigĩte no waria ũguo kwĩna thĩ koguo tũtibatiĩ kwenda kũmenya ta kanitha no warĩte kana no roiga tũbatiĩ gũkorwo
kanitha witigithukanie na migambo ino yothe uringania ni aritikanie ni aritie tuhere nigetha hagie na mugambo uyu wa Ngai tondu aroiga ati we ng'ondu ciake ni cimui na ni ciui mugambo wake nake ni aciui niguo koguo mugambo uyu wa Ngai ni turegete kuuhe kanya waria riguo niguo tondu riria wakinyire kundu gugwitwo Nineve mugambo wa Ngai wari na Jona githitiguo niguo waririo ri uyu umwe naguo riria thi iyo igwitwo Nineve yaiguire ikimenywo ni mugambo wa Ngai nginya muthamaki akiwathikira nake agiathana tondu niwe warugamirire ministry ya agriculture akigona nyamu itikari tondu mugambo ni uyu uguo ni mugambo he mugambo wa Ngai Nineve kwari migambo igana iri ya muthamaki hari mugambo wa muthamaki na mugambo wa Ngai ugereire kanuni ka Jona umuthi uyu Jona ni waingi tukurumirira Jona uriko ni Jona uriko we uguthikiririe Nariwe no uthikiririe Githiri tondu ni waku na ni no thikiririe Reverend Lecho tondu ni mutumia wakwa no thikiririe Reverend Gitau Pastor Gitau na Pastor Moi tondu ni akwa na Pastor Dan acio ni akwa hakuhi muno no thikiririe migambo yao no ni kuri mugambo murabatarania thiini wa bururi wa Kenya ikorwo ri migambo eno wa Ngai na ndeke ngwira mugambo wa Ngai warekererio tutigo strain guthie kuri muthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu nake ni ukumunyitukia tondu na Jona ndathire gwetha muthamaki Jona ndaingirire State House Jona ndonanie na muthamaki Jona ndonanire na team area yari under leadership ya muthamaki no Jona mandiko moigaga athiururukire matuko mana agithiururuka tuko na muthenya akiguthukagira matura mau akianagirira na tigogo andu niyo mambire kuigwa mugambo wa Ngai muthamaki ari wa muthia niguo tondu ria muthamaki aiguire e wa muthia niho arutire watho na watho cio kirumirirwo tondu na wari ariki gukinyia mugambo ndatindeneire ni kwehereheria itura ria Nineve niguo agithia gikara opposite Nineve no riu hari akihirie ni kwirorere Nineve atiri wigithia riu roho cio naguo wa Jona no muingi tondu andu ingi ni marenda andu makue tari kehuthire Pastor Gitau no ende guo muthi oe muthigi wa bishop Pastor Moi no ende ngue uguo riu roho cio niguo wiku na ngi makenda gukuo tondu ringi kwa gukorwo no warotete no kariria atiri bururi uyu ni gukua andu aingi koguo andu aingi marakorwo na spirit ya Jona ndurenda kwage gukuo nigetha prophecy yaku ndigakorwo ndirahinga na ndukenda gukua uguo ni kuri na mugambo urabatarania na ni turabatarania muisiraeli wothe etigithukania na andu akungi etigithukania na migambo ya kundu kungi mwathani arogocwo nake muisiraeli mandiko maroiga atiriri ati nake akirugama akiumbura mehia mao ona waganu wa maithe mao kwa ikinya ria mbere tikihitahitano ni twetigithukania tutwe matua ma gwitigithukania na andu akungi tondu ni mbeu ya kungi ti mbeu yo ya kuhera ti mbeu yo thiku ti mbeu irenda Ngai ti mbeu ivataritio ni Ngai ikinya ria mbere ta Kenyans ni gwitigithukania na mbeu ici cirauga gutire Ngai mbeu ici cirari uria wothe irenda kwaria tucoke ikinya ria kene ho tuingire uhoro-ini wa umburi iyo niyo confession ku confess our sins you see kumbura mundu rehia ti ati kumbura mundu na mundu riu ni ihinda tondu ni Nineve niguo mekire ngire ti kwarahuka muthamaki araukire o mundu akigena ihinda ria kumbura mehia make niguo na moimbura mehia mao ri Ngai ndaninire itura riu Jona niwe watigirwo na thina akiambiriria guikara thi eroreire na Ngai aking'aurania Nineve ambiririe kunegenia Ngai uguo niguo andu mareka umuthi andu ni marathite ni gugukuo muno na kuria hunjia rakaru tondu gutire kurakuo ria marenda kuria hunjia rakaru ni tondu gutire kurahingo ria marenda gikuo ni kihinguriirwo no ni gikuhitha andu aria mari Ngai na aria mekugaruruka
na arĩa megũkũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na arĩa megũturumithio thio wao thĩ moige Jehova nĩwe Ngai. Andũ matirerwo atĩrĩ nĩgetha uge Jehova nĩwe Ngai rĩ ũrabatara kũhera mawĩhia na mawaganu maku na kumbũra niĩ nĩ niĩ ndongoragia gĩkundi kĩa Geism na nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu makwa niĩ nĩ niĩ ndongoragia mawĩhia ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme cia tumia gwa tumia nĩ niĩ mũici ũrĩa mũnene Kenya na nĩ ndacokia indo nĩ ndacokia indo iria ciothe ndĩraiyĩte. Tondũ rĩrĩ ta rĩu gũtakĩrĩ kũroneka Sakayo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩguo bũrũri ũirũ gũtirĩ kũroneka Sakayo ũguo mũgambo wa Ngai ndũrĩ ũraiguĩka gũtakĩrĩ kũroneka mbara na mborohorwo imaramari itakĩrĩ irarekererio mabloggers matakĩrĩ marahonoka ũguo bado kũrĩ ona thĩna kwĩna mũgambo wa Ngai ũtarĩ ũraiguĩka na Ngai nĩ atũteithie areke mũgambo ũcio ũiguĩke na mũgambo ũcio kinyĩrĩre nginya matũ-inĩ ma mũthamaki. Ũmũthĩ ũyũ rĩ njambanio cingĩhĩte nenda-inĩ nĩkĩ tondũ mũgambo wa Ngai ndũrĩ ũraiguĩka waiguĩka nginya mĩgambo ĩyo yothe nĩ kũinamĩrĩra mũgambo ũcio tondũ nginya nyoni cia rĩera-inĩ nĩ ikũmenya kwĩna mũgambo wario mũgambo wa Ngai thĩ Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Nĩ kũrĩ na thĩna ikuũ andũ nĩ monetio ciothe na nĩ kuonanĩtio mathĩna mothe no tũtirĩ tũraheo solution. Kĩhonia nĩ rĩrĩ andũ moimbũre mehia mao na moige Jehova nĩwe Ngai. Kĩrĩa kĩ haha nĩ ngarari nĩ Jehova wakwa ũracindire nĩ Jehova wa Theophilus yakwĩra ũracindire nĩ Jehova wa kanitha ũrĩkũ ũracindire. Tũtirĩ tũroima wana-inĩ ũcio tũtirĩ tũroima ũrimũ-inĩ ũcio na Ngai nĩ etereire tume thĩinĩ waguo nĩgetha kũgĩa na mũgambo ũyũ ũmwe na mũgambo ũyũ twaũigua nĩ tũkũwathĩkĩra. Toguo mũthamaki wa Nineve athĩkĩire mũgambo wa Ngai umĩte kanua-inĩ ka Jona. Ũguo Ngai nĩ ahete andũ ake ihinda rĩa kwĩrira na kwĩyaũra nĩgetha arekererie mũgambo tũnua-inĩ twa ndungata ciake. Ta rĩu ũrĩa kũraria ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ ta na gũkũ kũrũagwo mũno rĩ ũngiuga thĩ ĩgathira rũciũ ũthiĩ mabũrũri ta maya ũguo maroaga kũhũragwo mbomu hĩndĩ ciothe ĩhũrwo wĩ hau ũkuuga ũyũ nĩ mũthiro wa thĩ no gũtirĩ mũgambo ũrĩa ũraiguĩka wa kuohora gũtirĩ mũgambo ũrĩa ũraiguĩka wa gũkinyia ndũmĩrĩri nginya kũrĩ athamaki merwo tigai kũiya tigai kũnyarira andũ a Ngai tigai kwĩhia Ngai witũ nĩ athũire ũrĩu Ngai witũ nĩ athũire ũmaraya Ngai witũ arabatara ũthingu na ũtheru gũtirĩ ũraiguĩka. Twathiĩ kũrĩ mũthamaki thutha nĩ kũnyiha na twarĩra metha-inĩ ya mũthamaki nĩ tũkũriganĩrwo nĩ Ngai. Nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Danieli etigithũkanirie na rwĩga rwa metha ya mũthamaki akiuga niĩ nderirĩria kũrĩa irio cia mũgũnda nĩgetha indo ici cia mũthamaki tikae kũmwĩhia. Indo cia thamaki irio cia thamaki nĩ ciĩhĩtie kĩgongona kĩa Ngai na nĩ ithũkĩtie kĩgongona kĩa Ngai. Nĩkĩo ũrakora andũ matirahota kwaria mũgambo ũmwe marĩa tungatĩri tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũretĩtwo ira tũrathiĩ tũrarĩa nyama tũrarĩa ngwacĩ na ndũma na tũraheo mbahaca. Ũguo nĩ twanyitithania kĩgongona kĩa Ngai na kĩgongona gĩa thamaki nĩkĩo mĩgambo ĩno ĩingĩhĩte. Na arĩa matarĩ marathiĩ rĩ nĩ ũiru nĩ marenda gũthiĩ no matiretwo nĩ twanyitanĩra nĩ marerirĩria gwĩtwo merirĩria gwĩtwo rĩu na gũkũ nakuo nao makaratha inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ no nĩ ũiru kĩgongona gĩtirĩ kĩrarũgama ta kĩgongona. Wĩra wa Ngai ndũrarũgama ta wĩra wa Ngai tondũ roho wa ũiru nĩ ũra circulate thĩinĩ wa thĩ kora nginya kũgũrũ. Sorry mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ hinya wa Ngai witũ nĩ ũrekererio ũrute wĩra. Nĩkĩo maandĩko matwĩra atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ nayo mbeũ ya Isiraeli ĩkĩyamũra ĩthenganĩre na andũ a kũngĩ nayo ĩkĩrũgama ĩkiumbũra mehia mao ona waganu wa maithe mao. Mawaganu ma maithe maitũ rĩ tamba ũtige kũrora maguka maitũ tũrore maithe maitũ ma kĩroho ũmũthĩ manyitĩte mũthĩgi atĩa wa kĩgongona manyitĩte kĩgongona kĩa Ngai atĩa marindĩte kĩgongona kĩa Ngai atĩa nĩ kũgũithia magũithĩtie kana nĩ kũnyitĩrĩra nĩ kũraga moragĩte kana nĩ gũcokanĩrĩria nĩ kũhurunja mahurunjĩte kana nĩ kũnina. Rĩu hau gakinyia ha hau maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ Tabe tuwe breki hanini nĩgetha tũrore mũhari wa gatatũ hanini tukush twĩkĩre rwĩmbo rwa Pastor Monica hanini tu nĩgetha tũcokererie twĩkĩre thĩinĩ wa verse 3.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na wega no tugi wa Ngai ũkorwo rĩ igũrũ rĩanyu maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa Nehemia 9 na rĩu twĩ kamũraini-inĩ ga gatatũ. Na nĩ ũgũtũthomera? Sawa Bishop. Verse 3 thĩinĩ wa Nehemia 9 mũhari naguo nĩ wa ithatũ na we twanyitanĩra mwena ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Theophilus Television na twĩna Bishop John Githiri wa Theophilus Church na njĩtagwo Rachel wa Kuria na o twĩ thĩinĩ wa Nehemia 9 na twĩ thĩinĩ rĩngĩ nĩ warigwa thaa ici tũkorwo batiĩ gũkorwo twĩ programu-inĩ ya DNA ndiku cia gũthathaiya mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo tũraugĩte tũtigũkorwo na tabarĩra itũ ya kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru iria tũnyitanagĩra kuma 6 na tabarĩra itũ ya DNA ndiku nĩ tondũ wa mahoya ma maitũ marĩa tũkoragwo twĩnamo ma mũico wa kĩambĩrĩria kĩa Friday ya mbere ya mweri nĩkĩo tũmetaga monthly prayers nĩmo tũkorwo twĩnamo kũrĩa Kawangware Theophilus Church na Kawangware tũkorwo twĩ harĩa sokoni ũngĩtonya ngari harĩa Kencom kana railway utonye ngari number 46 tucukagira haria Kawangware 46 sokoni na washuka hau twi building-inĩ ya grey itagwo Tumaini Plaza wakinya kuu twi kuu iguru na to mahoya ma tukorwo twina moko nikio tukorio twina muthini wa live television itu ya Theophilus Television na oho twi live on our YouTube channels twi live mwena wa Bishop John Githiri YouTube channel ine ya Bishop John Githiri twi live on my YouTube channel itagwo Rachel wa Kuria twi live on our official pages kana thini wa Facebook accounts twi live mwena wa Theophilus official page itagwo Theophilus TV na twi live mwena wa page ya Bishop John Githiri na page account ini ya Rachel wa Kuria na Ngai twakũrathime na gwike maũndũ mega na tũrathoma thĩinĩ wa Nehemia 9 twathoma mwari wa mbere na wa kerĩ na tuona Aisiraeli aya nĩ gũtua matuire itu tuona harĩa tukinyĩte ti kuorotana turore nĩ tukatige kurora akanitho tige kuorota government tige kuorota kanitha hena blame game ya kuorotana ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa Genesis mũgũnda-inĩ wa Edeni rĩrĩa mũtumia wa Adamu ũragia atĩrĩrĩ Adamu ũririo kaĩ ũrĩire itunda rĩrĩa ngwĩrire ndũkanarĩe akĩorota mũtumia akĩorota nyoka koguo hakĩgĩa na blame game ya uyu appointago uyu kila mundu gutire mundu wetikagĩra kuoya fault iyo yake koguo niho twarwo tuona ikinya rĩa mbere twarutwo wega nĩ Bishop tubati gukorwo tugika atĩa tũrĩ Isiraeli gwĩkũrana tũrĩ andũ a Ngai twĩkũrane na twĩmenye na twĩmenya twĩke atĩa nĩ kũrĩ kĩndũ kĩa mbere kwĩtigithũkania kana hagĩa na kĩndũ gĩtagwo separation gatagatĩ-inĩ gaitũ naya matarakũrana na nĩkĩo tuga atĩ tũracũria maitho maitũ wega nĩ ihinda rĩa kũracũria maitho koguo twĩtigithũkanie naya maroiga amwe marauga nĩ kwega arĩa angĩ marokorota government ikorota kanitha naguo kũgĩte na muthako uguo ũrĩa ũkũhota kumĩra ta Nineve nĩ gwĩtigithũkania metigithe makiuga ũũ nĩ mũgambo wa Ngai koguo nĩgetha tũnyite mũgambo ũcio wa Ngai Bishop nĩ ngona atĩrĩrĩ nĩgetha tũtaũkĩrwo nĩ mũgambo ũcio wa Ngai nĩ tũrabatara kũgĩa na spiritual eyes spiritual ears nĩgetha maitho maitũ ma kĩroho na matũ maitũ ma kĩroho tũhote gũtaũkĩrwo kana differentiate gatagatĩ-inĩ ka mĩgambo mĩingĩ ĩrario nĩgetha tũkũrane mũgambo wa Jehova Ngai nĩ ũrĩkũ koguo harabatarana kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo gwĩtigithũkania na ũndũ wa kerĩ tuona nĩ harĩ na kĩndũ gĩtagwo separation na kĩndũ gĩtagwo confession gũkorwo tũgĩkumbũra mehia maitũ mũhari wa gatatũ nĩgetha tũthiĩ na mbere atĩ nao andũ ayo magĩikara marũga mĩte handũ hau ihinda rĩa thaa ithatũ nao andũ ayo magĩikara marũgamĩte handũ hau ihinda rĩa thaa ithatũ magĩthoma ibuku rĩa watho wa Jehova Ngai wao narĩo ihinda rĩa thaa ingĩ ithatũ mathaa matatũ ithatũ makiumbũra mehia mao na makĩinamĩrĩra Jehova Ngai wao makĩmũhoya na nĩrĩo ihinda-inĩ rĩa tũrĩ koguo Isiraeli matũrĩte na gĩkũnjo gĩkĩ mũciĩ Bishop kĩgongona-inĩ na nĩ maikarĩte na gĩkũnjo gĩkĩ kwa ihinda rĩnene no magĩkira thutha wa mathĩna marĩa mamakorire ithe tiguo tondũ gũtirĩ mũndũ
urera mundu gutire mundu werire muthamaki wa Nineve ukira uthi ukahoe ni mathina maria amenyire ni mamuko ni mamutindika ni mo matumire arahuke ona King David gutire mundu wa mwiri thi ugathaithane acha ni mathina make rire onire maundu maria areherwo kana maundu maria mamukorera kigeranio kiringira thiini wake nikio giatumire arahuke athia kahoe Ngai thina uria uingirite thiini waguo niguo gutuma warahuke uthio kahoe Ngai tariu Nebukadnezaru mahinda maria twirwo aikirio githaka ni Ngai gutire mundu wa muorotire ona muthamaki muru gutire mundu wa muorotire kiria ekaga ni uthamaki wake wahitanagia na uthamaki wa iguru na wahitanirie gatagati-ini ka mundu ugwitwo Shadraka na Meshaki na Abednego na thutha wa mathina maria Nebukadnezaru ahitukiire thiini wamo onake akiumbura akiuga Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego ni Ngai ni twetereire mugambo ucio utwiki umwe na mugambo uria uritunganithia andu aya gaha gatagati uri korwo uri umwe wa Ngai no uri uratuma andu magomane umuthi ni wa kuria na kunyua na wa ngumo migambo ya ngumo ni theremete muno ritwa inene ni ritheremete muno no mugambo wa Ngai nduri uroneka ndikio mandiko maroiga atiriri andu aya ao magikara marugamite handu hao ihinda ria mathaa matatu magithoma ibuku ria watho wa Jehova magitwiria kirira giki mamenye kana watho uyu uri ni ukumohora mamenye kana watho uyu uri ni ukumahonokia na ngiumenye ni marugaga atiriri matiiguite uhoro ucio ona matiau na matiau menyete tondu mationete mundu wa kumera kana mundu wa kumaruta uguo gatagati-ini ka mathaa maya matatu ni turabatarania kurugama ithaa ria mbere turugame ithaa ria keri turugame ithaa ria gatatu tondu ona Danieli ahoire utuku umwe gatatu na witikie kwina thina andu aria makinyagiria muthamaki Dario uhoro mathikagiriria nginya Danieli uria arahoya niguo mandiko moigite magitwarira muthamaki uhoro makimwira uyu ahoyaga maita matatu na tigo guo ahoyaga hingurite ndirisha arorete Jerusalemu na niwe Jerusalemu ni itura itheru uguo ahoyaga aruthireirie kigongona kia Ngai ahoyaga aruthireirie itura riri itheru Jerusalemu magikinyia riboti na no megucoka matue watho woria Danieli egwikwo nigetha tigithukanio na ngwataniro yake na muthamaki Dario uguo mathaa ma kuhoya mangioneka na tuhote kuhoya Ngai uria we na tuhote kuinamirira Ngai uria we ni kuri no ndu Ngai egwika na ni kuri na njira Ngai ekuhuthia muno yo tungata ya migambo eno iraiguika miingi nginya andu magatwika confused na nikio kiratuma wone ona rwimbo gutire kurainwo rwimbo ruotoria rwimbo gutire kurainwo rwimbo rwa rugoci rwa Ngai tondu mugambo nduri kuo gutire mugambo wa Ngai gutire thauti imwe uguo ri mahoya andu ni mahoye na marugame handu hao ihinda ria mathaa maria Ngai witu ekumehokera marugamire magithoma ibuku ria watho wa Jehova ithitigo mandiko moiga Ngai wao na rio ihinda ria thaa ingi ithatu makiumbura mehia mao nikio ndakora gutire kuroneka Sakayo uroiga ni njiite indo cia bururi marakua magathikwo nacio gutire kuroneka mundu mwitia bia cia igoti acokia indo cia andu gutire kuroneka mundu ukumbura no ye nie njuragite ng'ania na ng'ania ni nie njikite undu muna tondu andu matire marakura na ihinda riria turi niririku ni ihinda ria andu kumbura mehia mao aria me mawabici-ini muimbure mehia mao aria me thirikari-ini muimbure mehia mao aria me makanitha-ini muimbure mehia mao tondu toguo uiga uhoro wa blame game niyo ikuo ni kanitha ni thirikari ni covid ni thirikari ni kanitha na kanitha kuiga irabu itirahingwo matatu itiragirio kanitha kainaki kanitha ina gwicokia kunene no nigetha na mugambo ume wa kwirota kanitha ri tambai mwita ukwota kanitha na mwimenye tondu Ngai witu ndorotire mundu gwitwo Judasi ataikanirie guoko metha-ini mwana muriu Jesu Kristo na Judasi riria amenyire ni atonyo ni roho muru ni kwiyeheririe akiruta thiini wao na agithia gitwara moko-ini ma athinjiri Ngai aria mekuo ihinda-ini riri agithia kimera ni ndoka na ni ndeheria thiritu-ini ya arutwo Jesu Kristo ni ndeheria moko-ini ma Jesu Kristo na ni ndimwe wega
munengere thendi uria muriona ndamunyita ndamumumunya muoye riu uhoro na wanyu mweke uria mukwenda nake uguo andu ni kwiruta mareruta thirito-ini ya kiugo kia Ngai makeingiria thirito-ini cia andu aria mataiguaga Ngai makeyohithania na igongona thahu makeyohithania na andu aria matoi Ngai ona atia tari icoki rimwe mekiritwo nao o ta uria Judas erutire thiini wa kigongona kia matu-ini ti mundu wamurutire tondu ni kwirwo kwerirwo uria turikaniria ni angioigire tondu twaikaniria njohe na horo cio ndigeka atia ndigacokera na Ngai witu ni wakuhanira umuthi uyu turaikaniria moko na andu aria aregi Kristo na andu aria mena Kristo tugaikaniria moko metha-ini imwe nao tukagia ngwataniro uguo nikio mugambo tutingiuigua na tugakorwo tuhumbitwo kanua na ihaki kanua gaitu gakaria na gakanyua irio cia rwiga ruria rutagiriire turi athinjiri Ngai ingiria mbeca ciaku ndingihota gukuhura ingirira metha imwe nawe ndingihota gukania ume mehia-ini na ndingihota gukwira mihianano ni miuru tondu niwe urahotha mbeca iria nyingi muno kanitha-ini ndingihota gukwira Ngai ni athuire mehia tondu niwe unyitiriire kanitha niwe uguraga nginya microphone ciothe na mahiga ma microphone niwe uguraga no wi muhoi mihianano uguo ni tuikaniirie moko metha-ini imwe tukanyitithanio ni irio cia rwiga ruru na niho handu maremetwo ni gwitigithukania na kuria na kunyua tondu Saitani amenyire turi ahutu andu akigongona ni kaba Elijah wakiirwo kamucii ni mutumia wa uria wamwakire kanyumba etagwo Elijah Musunemu ni ritwa riu gwethaga ni thengio Ngai amurathime tondu nionire maitho-ini make akirothia kiona uyu ni mundu wa Ngai na mari andu atongu tondu athiri akira muthuri ni twakire mundu uyu wa Ngai kanyumba ga kuhurukaga na nyumba ya kuhuruka ri mundu uragwakira nyumba ya kuhuruka ri githi tukiuga yake ni njega na ni nene na ndendire atukane nao na ndendire atukane nao tondu waigua ri mundu ari Musunemu Sunem matianyitanaga na Isiraeli no na Yahudi uyu agika giko kiega gia guteithia na gutuga mundu wa Ngai na atigithukania na mundu uyu wa Ngai no agika giko kie riria mutumia uyu ageire kahiri riria gwatumanirwo ni mundu ucio wa Ngai athiorio kiria kwenda kuheo ri kahi kau gakua ri gatiari ka mutumia ucio Musunemu kari ka Elisha kari ka Elijah kari ka andu a Ngai niki awira mwana akimutwarira we ni ndirahoete kahini toya mwana wanyu kai mungihe mwana ogukua no ramwirire ndari na thina wa mwana nie makiona ri no nginya mongerere witikio nigetha mwana ucio acoke muo tondu uira wa mutumia ucio ndetitie mwana ni kuria moririe ni kugo igire ni ekuheo kiria atari na nikiakua oigire ni ndingimuthika ona ndina indo cia kumuthika ndingimuthika ona ndina mugunda munene ndingimuthika oyai mwana wanyu mugathike uguo ndari wao tondu aheanitwo kiri kiheo gia kuma kuri Ngai mahinda maria turatura na mahinda maria turi kurianira na kunyuanira ni twagite gwitaukwo na tukaga kwimenya tukagia giko gatagati-ini ka metha-ini iria twariirwo tukaremwo ni gwitigithukania na aria turianire nao na aria tunyuanire nao na nikio ni turaga ihinda ria kumera ni tuthii mahoya ria mathaa matatu tondu ni ukurite uraiga tuthii mahoya na tunyuaga waini nawe uraiga tuthii mahoya na turiaga nyama cia ngoma nawe kohana gatia mundu uyu tondu no wambire wahumbwo kanua na ihaki ria kuria na kunyua haha niho kanitha ugireire thina tariu ngirora undu uria wiho andu ni kwihinde marari na macindano no uroka kwanyu kanitha mugeni wa gitio no uroka kwanyu ni ng'ania gwitu ni ng'ania wokite no konaga nginyo na nene acio ni twathire handu hangi nae tugikora governor mwakiheo platform ya kuhingura kanitha no aririkana ngiuga ucio kanitha ni wahitia tondu governor ndabati kwaria ma ti muthinjiri ndabati na hau andu matiendaga guthikiriria ndabati ni anengerwo maundu maria megie governor hingo mutungatiri ni arekererio hingure kigongona ari muthinji na ariwe mutungatiri no ni tondu ni tunyitithanitio na ni tuhumbitwo kanua na ihaki tukona andu acio tamatugirite muno na tukamarekereria metha-ini ya Ngai tukamarekereria kigongona-ini kia Ngai nao magathima makona Bishop Githiri ni muhutu uyu tukumuhunia arinaga rwimbo rwitu ngahonio
ngaikia matatha ndĩrĩinaga rwa andũ a thirikari, ndĩrĩinaga rwa magavana, ndĩrĩinaga rwa andũ arĩa atongu, ngeheria rwĩmbo rwa rũgoco kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mũgambo wa Ngai ũkaga kũgererio kanua-inĩ gakwa, tũgatukĩrĩrwo, tũgatumanĩrwo nĩ njĩra, tũkagerera nduma-inĩ na mathĩna mangĩ maingĩ. Ũguo ihinda rĩa kwĩra andũ merire tũtingĩona, tondũ andũ acio nĩ tũrĩanĩire nao na tũkanyuanĩra nao. Kaba Beũrũ wamũrirwo mũthenya barigici andũ makĩona, agĩtengemanio thĩ na andũ makĩmenya ũyũ nĩ amũrwo na nĩetwo. Ũmũthĩ ũyũ ithuĩ tũrarĩanĩra nao tũrĩamũre na tũrĩete. Ũguo tũtinagũithio tũgĩthiĩ Dameski nĩgetha mũgambo wa Ngai ũtũkinyĩrĩre na ũtheri wa Ngai ũtũkinyĩrĩre. Nĩo moka makora mũndũ mwamũre, mũndũ mũitĩrĩrie maguta na twambia kũrĩanĩra nao na kũnyuanĩra nao. Nĩ tũbatiĩ gwĩtigithũkania na ũru ũrĩa ũrĩ kuo. Ndiũ kana nĩ twanyita mathaa ma kũhoya tumbũre mehia maitũ na andũ aya makĩinamĩrĩra Ngai wao makĩmũhoya. Ũguo kwĩna ihinda rĩa kumbũra, kwĩna ihinda rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai, na kwĩ ihinda rĩa kumbũra, na kwĩ ihinda rĩa kũinamĩrĩra Jehova Ngai witũ tũmũhoye. Na twamũhoya rĩ nĩ egũcokia kĩrĩa twahoya, twamũria kĩũria rĩ nĩ egũcokia kĩũria kĩu. Mwathani arogocwo mũno. Kĩrĩa rĩ Bishop haha wĩgiĩ mathaa matatũ maya marũgamire nĩgetha marutwo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũrona ta andũ aya a Kenya ta kanitha ũrũgamĩte, andũ aya nĩ maramenya kana a Kenya nĩ marakũrana ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ. Nĩ ũrona ta kanitha ũcangĩire kana thĩnjĩri Ngai, reke hũthĩre thĩnjĩri Ngai, ta macangĩire gũkorwo atĩ andũ aya ti arute kĩa Ngai makũrana ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ, magakorwo magĩikara na ihinda rĩa fear. No nĩ gũkũ gũtikuĩtwo, nĩ gũkorwo gũtirwarĩtwo. He gĩtiribũ kĩrarĩ ho wĩra ũyũ ũthiaga ũkĩgarũraga. He gĩtiribũ kĩrarĩ ho ũngĩragire kũgwa kanitha ndwĩkĩtwo deliverance, na ũgakoraga atungatĩri nĩ mareka tisi cia ciara nĩgetha tigĩre nĩ agũtindĩka nĩ wagwa. Waga kũgwa ũkoneka weta wĩna ndaibu, agakũrora ũguo wĩna mehia. Gĩtiribũ kĩu gĩgĩthenga gĩgĩũka gĩtiribũ kĩngĩ kĩa receive. Rĩu gĩtiribũ kĩrĩa gĩkuo nĩ sarakasi. Tũtiũĩ hau hangĩ tũgũtwarwo nĩ athĩnjĩri Ngai tondũ nĩ tuonetio ũhoro, no gũtironeka mũndũ wa kũrũgama athome scripture ũrĩa eroiga na atarĩria andũ. Tondũ Isiraeli gũkũ mabacanaga rĩ, ona nĩgetha rũthingo rũrũ rwa Jerusalem rũgwe rĩ, na nĩgetha tondũ nĩgetha Ngai eherie rũirigo rĩ, ithe no rĩu tio tũkĩmĩtaga protection na security, nĩgetha mehererio rũirigo na ũrĩithio rĩ, andũ aya rĩ ndũrona tarĩ Isiraeli mabĩirĩte haha harĩ athĩnjĩri Ngai na harĩ Isiraeli. Kiugo ithe gĩtiarĩ ho. Koguo rĩrĩa gũthoma kiugo iki nĩ nyonaga atĩrĩrĩ, ta athĩnjĩri Ngai na Isiraeli mationekaga na athĩnjĩri Ngai mationekaga kũrutana kiugo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa gĩkũnjo gĩkĩ nĩ Musa wakĩandĩkĩte ũguo, rĩrĩa gĩakĩaguũrĩirio magĩthomero watho wa Musa, githĩ ndũrona nĩkĩo andũ aya rĩrĩa mathomeirwo kiugo makirĩte mathaa matatũ na makĩrĩkia makĩingĩra ihinda-inĩ rĩa kũhoya mathaa-inĩ matatũ, thutha woguo rĩ makiumbũra makĩinamĩrĩra Jehova Ngai wao. No nĩ andũ aya nĩ kũrutwo matiarutĩtwo kiugo kĩa Ngai tondũ wa mĩhang'o ĩrĩa tũgĩte nao tũrĩ arĩithi, tondũ wa thĩiniĩ wa kanitha program iria ciĩkuo. Ta rĩu ũngĩtuĩria makanitha maingĩ rĩ matiheaga mũtungatĩri time enough ya kwaria kiugo kĩa Ngai, na ũngĩaria makĩria ma ndagĩka 15 rĩ nĩ moima na maũndũ mangĩ megwĩkaga, na nĩkĩo ona mandĩka karatathi kinyia hau hakuhĩ akĩenda mandĩke ona nĩ ũtũboire nĩ tondũ wa mathaa. Kĩrĩa maratharana nakĩo rĩ nĩ mathaa ma mahinda mao na mĩkĩre yao ya maũndũ, no matirataũkwo mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũra tũrenda kũgĩa na time enough ya gũthoma kiugo kĩa Ngai, nĩgetha mũndũ emenyere netaũkĩrwo na aiguire ũrĩa Ngai witũ ahana. Ũguo nĩ tũgĩte na mĩhang'o tũrĩ arĩithi, nĩ tũgĩte na mĩhang'o tũrĩ athĩnjĩri Ngai, tondũ twĩna ngũkũ nĩ twagaire mĩgũnda. Arĩithi arĩa mekuo ndagĩka-inĩ ĩno rĩ ti arĩa marĩ kuo Alawii, ti arĩa marĩ kuo Alawii. Gũtirĩ andũ makĩte manyũmba maingĩ ta Alawii a ihinda rĩrĩ nĩ atongu, nĩ magaire mĩgũnda, nĩkĩo nakĩo kiugo gĩathamire thĩinĩ wao.
Aihinda rĩrĩa merirwo mũtikagae mĩgũnda nigetha mũtũrie mũgaĩra mĩgũnda na indo no aihinda rĩrĩa maragaya manyũmba makari manene maũndũ manene ũguo nĩ vice versa ndikiũ kana nĩ hego ikinya handũ ndiũrĩa Ngai mwene wĩra nĩ ekũruta wĩra tondũ Mũlawi original ndarĩ kĩndũ agaĩirwo erirwo nĩ ndamwĩgaĩra nĩ rũgai rwake nĩ Jehova no aihinda rĩrĩ megaire indo cia thĩ na nĩ watunyania arĩa nene indo cia thĩ so ũguo ona nĩo mena real estate marĩa manene na nĩkĩo ũrona andũ makĩhũrwo na mĩrimũ ĩkarigithia nĩ atĩa tondũ andũ arĩa kũrũgama mwanya-inĩ me nyũmba-inĩ ciao makĩrora kana koroga nĩ ikorogirwo me ngari-inĩ ciao cia matatũ makĩrora kana nĩ cingĩririe mbeca tondũ maroiga haha nĩ hao Ngai ndekwenda ũrimũ kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩhũthagĩrwo Ngai ndekwenda kĩ ũrimũ tarĩ tondũ mũri wa mũnabii ũmwe nĩ akuire rĩ na agĩtigĩra mũkathirĩ rĩ thiri ũcio nĩ wagire kũrĩhĩka githĩ ndwarĩhĩkire tondũ wagĩrirwo kũrĩ anointing ĩrĩa yatungataga na mũrũme mutumia ũcio kwanja nĩ mutumia courage mũno mũndũ very courageous agĩthiĩ akĩmwĩra nĩ ndoka we mũratindaga kũrĩa ngurunga-inĩ na mũthuri wakwa mũratindaga kũrĩa irĩma-inĩ cia Karimeli ona hĩndĩ ya Elijah no ndĩramuona hĩndĩ ya Elisha no ndĩrakuona na mũthuri wakwa nĩ arakuire na nĩ hokĩte mũrandũri ũrenda gũthiĩ gũtua ciana ciakwa ngombo nĩ ũndũ wa thirĩ ũngĩka atĩ rĩu we Elisha githĩ ndona tondũ nĩ mũhĩrĩga wa Lawi na nĩ rũgai rwa Ngai no nginya Ngai a confirm kiugo gĩake mũno rĩu haho na ti Elisha nĩ Ngai a confirm kiugo gĩake nĩ ma niĩ nĩ Ngai watumia arĩa makuithĩtie athuri na nĩ ma ndĩ Ngai rĩ ciana ici rĩ nĩ igũtahwo nĩ ma ndĩ Ngai njugĩte atĩa ũhoro wa mũhĩrĩga ũyũ wa Alawi no nginya Ngai ime kiugo gĩake thutha ũmũthĩ ũyũ tiguo no mũthĩ ũyũ tiguo gũtariĩ ũguo nĩ kũrĩ na kũndũ koguo kwaye gũkorwo andũ aya athuri atumia ti arute kiugo matiwe kiugo matirutĩtwo kiugo na Mary Ruby akiuga harĩa atĩ nĩ sermon ya prosperity not what is right koguo andũ marabundithio about how to prosper and everything Esther Mary akauga I agree with you nĩ mũndũ rĩu tukauga harambĩ ciaingĩhire na cikaheo mathaa maingĩ gũkĩra kiugo kĩa Ngai na andũ makaga kwĩtia thĩna yes na nikio wonaga ona kaingĩ twanathiĩ nawe kũndũ kũingĩ ũkaigua atungatĩri magĩ-criticize o makĩrwo atungatĩri mwaragia mũno rũgamai mwĩke ũguo kanitha wanona ũguo ũkonja mathiko-inĩ ma makanitha mamwe marĩa tũtegũkĩgweta no mũteti akaheo ndagĩka 15 nĩwe nĩkĩ egũgĩtiga kĩndũ nĩ egũtigwo igatĩrĩrĩ na rĩu Ngai akĩmũrathime nĩ ndona kanitha hena bomu mũtigĩtie nĩ ndatiga 100,000 mũtungatĩri no amwĩrie Jehova nĩ arĩũkaga kũmũrora matirenda ũrimũ ũcio ũguo no nginya umwo handũ koguo haha nĩ harabatara mũthĩnjĩri Ngai ũyũ ũgũkorwo akĩonekana kĩgongona-inĩ nĩgetha gĩkũnjo kĩguũrio tondũ ũhonio wa Kenya ũhonio wa Kenya no honio wa thĩ yothe wĩ kiugo-inĩ gĩkĩ na ti kĩngĩ kĩrandĩkwo tondũ ona Isiraeli matũrire mĩaka yothe no igwa rĩ mũthenya wa mweri 24 wa mweri ũrĩa moimĩte bũrũri-inĩ wa Misiri koguo ihinda rĩu rĩothe matũrire bũrũri-inĩ wa Misiri rĩ na ihinda rĩu rĩothe mokire magĩikara werũ-inĩ rĩ matiahumbũrĩtie gĩkũnjo matiahumbũrĩtie no na nĩkĩo thĩna wa marĩaga makĩguũrĩrio gĩkũnjo koguo nĩ harabatarania mũthĩnjĩri Ngai na nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩtaũkwo na akĩmenya nĩ mũndũ ũgũkorwo ina revelation na wisdom na knowledge ya gũtarĩ nĩ mũndũ ina roho mũtheru wa Ngai thĩinĩ wake koguo nĩ harabatarania mũthĩnjĩri Ngai ũkuonekana kĩgongona-inĩ nĩgetha rĩrĩa mbarĩ ya Isiraeli yatonya kĩgongona-inĩ rĩ magĩe mũndũ ũkũmaruta kiugo koguo andũ acio nĩ marabatarania availability yao kuonekana kwa mũrĩithi kuonekana kwa mũthĩnjĩri Ngai Nehemia ũyũ nake kwĩhĩndĩ orire kĩgongona-inĩ na Jeremia kwĩhĩndĩ orire kĩgongona-inĩ na Morio rĩ Nehemia kwa Joy wacokirie atĩrĩrĩ athiĩte gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tondũ na andũ arĩa mahetwo responsibilities cia kũrora kĩgongona nĩ marigane rĩu arĩa mararora kĩgongona ũmenye nĩ ahoi mĩhianano nĩ maatheist nĩo mararica kĩgongona na nĩ ũgwati mũnene mũno nwanyita na nĩkĩo tũtirahota gũkũma mehia
tutirahota riri gwita mehia tondu mundu ucio gukuria atire ni kuri mwandikani umwe bururi wa Kenya na kwi hindi ahihinyirwo muno ni Ngai twathire kuria wira gwake twina muthuri umwe we twaturana nake Githiri 45 twathi kuria wira gwake tugikimwira rathimwo ni Ngai oko ni ugutuhe wira tukinyira twari ahunyuku muno agitwira atiriri muranjira ndathimwo ni Ngai kainyu mutona ni ndathimite korwo mwina Ngai ri githi tinyu mungikinyandikite mutingiroka kuria wira gwakwa ngiona haiya aranga niguo no yaria point no riri ni point ya ruturiko na nikio kiratuma ati mundu ucio ni ingia muhunjiirie ndagika-ini ni angeiguire ndangeigua niki andu aya moire irio ciao makirehe kigongona-ini na makirehera thinjiri Ngai na niho Jesu Kristo ageragia kurutana uhoro wake na Judasi na arutwo uhoro wa guikaniria guoko thani-ini gutire hindi uthamaki uri nyitana na riria turiaga kurianira na riria turiaga kunyuanira gikombe kimwe na daimono niguo kiugo kia Ngai gikurugama riria turiaga gucia thani-ini imwe na nduira niguo kiugo kia Ngai gikurugama twanyitanira indo cia Ngai cietwo cia Ngai tari tanjira atiriri muthamaki ugwitwo Nebukadnezaru ri agirithia indo iria agirithirie iria ciatahitwo ri githi ti homoranirwo na Ngai na ciari cia nyumba ya Ngai na ciari cia tungata wa Ngai tondu undu ucio ri ndukenagia Ngai uguo ni ithue twirigitwo turi atungatiri ni ithue tutareta ukwo turi ariithi tukamenya Ngai uria turatungata ni Ngai munene na Ngai mutugiru tumutuite Ngai wa ugi uguo wona ni ukuhota kufora mundu uyu ukamufora wona ni ukuhota gwetia mundu uyu ngirigana ukamwetia we ugatigwo na ngirigana thahu ngirigana cia waganu ni waikaniria guoko na daimono ni wanyuanira gikombe kimwe na shaitani uguo ndungihota gukuma daimono iriku ndungihota gukuma daimono eno na nikio wonaga ringi na ringi ni kubatara inie wi muthinjiri Ngai kumenyaga maruga maria urathie kumenyaga magongona maria urathie kumenyaga tayo ni kuririkana hindi wetitwo ni mundu umwe mutongu muno thiini wa bururi wa Kenya thiini wa itura ria Kiambu aterenda gukwandika uthia ikubundithia ciana ciake kiugo kia Ngai ngikuria kiugo kia Ngai ni yae oguo matithie thukuru mathomithio o hwaini no ngikwira ni tondu wa waganu wake korwo ni mundu genuine na korwo ni mundu mwega ngikwira ni mwaganu agathira ni njira aragwethera ya guikia irima ria ngoma ngima mitugo tayo ndingienda tondu riri utungata ni utungatwo haria wagire ni utungatwo haria wagirire gwaku mucii utangiamura kigongona gia kuhoera na nyumba yaku tondu ni ikiamuragwo ungiatwikire Mika na Mika ri niwe wa mbere kwandika thinjiri Ngai na thinjiri Ngai we angiatwikire Mika we niwe angiatwikire Mika tondu mutongu no Mika atongirie agiturika akiambiria kwandika thinjiri Ngai gwake githiro akiona na mamika mekuo na bururi-ini wa Kenya na mabururi ma nanja maratonga magaka nyumba cia mahoero kwao micii ni ugwati munene muno no githii ku gathii ukinyite wega muno no ndurataũkwo ni tondu wa kwaga kumenya na andu a Ngai moraga ni kwaga umenyo Ngai itwara tuteithia na rotwika maundu mega tuingira kamera-ini ga kana Ngai witu agituteithia koguo no wakeigua we mwenyewe nigetha atukorwo no mwaka ukorwo menyete kiugo no nginya ukorwo menyete kiugo na nikio raigwa Jesu ndagacoka kiugo giki gitahunjite thi yothe niguo gutire gutagakorwo kuiguite tondu ndagacirithia andu na kindu kiri utaiguite ithe mundu wothe ni gukorwo athome thi yothe ni gukorwo nyitite kiugo giki nginya kuria mareganaga na kiugo koguo ni ihinda riaku kurane riri ni ihinda riakwa Ngai anengereirie ria kumenya kiugo kia Ngai onekana urutwo kiugo kia Ngai githitiguo ni tondu wa muthenya ucio ni kwina muthenya wa wega na muthenya wao na gwe muthinjiri Ngai onekana gia ihinda ndu ni magia ihinda maundu maria mangi mothe ni maigwo thi uhoro wigie tondu prison worship team ni heagwo ihinda rinene muno ni njui ha Pastor Mwai o matangatho makanitha maheagwo ihinda rinene no ugakora kihunjio kiheo just dakika 45 na kitu maona prison worship tari Pastor Mwai akiata kone spirit ya applied to ni arona na time ile raheo ri ikirene na gukira bishop ikirene na gukira reverend so uguo ri no agwithie kanitha na spirit ya apla nikio gitumaga wone uini wothe aini aingi makihura spirit ya applied
Ugo no Ngai amateithirio nao. Ngai agituteithie nigetha gikunjo kihaha na kiria mathomire no giki ni ihinda ritu gikunjo kiheo ihinda kanitha-ini nigetha turutwo na nigetha hau no tukumenyera Ngai no Jesu no roho no hau no tukumenyera ugurio niki ugi niki hau ni tukuhota gukurana njira cia Ngai na njira itari cia Ngai hau no turi kurana kiugo giki twetikira kurutwo kiugo tari andu manoka kanitha-ini tukameka tukahoya makoka deliverance ugatuhinga maitho to ni ukihoithia mahoya ma deliverance ni ndihingaga maitho ngakungamurora ukera mundu ucio mwarikie kuoka mwira Ngai ni akuohora tondu ndanaguithio thiri ndona muhura ri yuria maringagwo na ki mundu ucio kona ndari aretikia gakuri ni da kwa deliverance kweli tondu he kindu kiahandirwo meciria-ini ma andu igitigithukanitie meciria ma Ngai na ma mundu ni kuri mbeu yahandirwo ni andu na igikura tukurite twi thiini wa mbegu iyo ati gwikwo deliverance no nginya nduretikia kiugo giki no gigukure ari kio uretikia kuguithio nikuo kungigukura uretikia kurundwo na kwigaragaria nikuo kungigukura taru andu ingi ni mandikaga message ona haha makoiga ni ndirenda kuihurio na roho mutheru nwanyita no mandiko maroiga ati tondu andu metikitie tondu andu ingi metikitie roho mutheru ni thiomi no mandiko ukaigwa mundu akauga ati nie ni ndirerireria roho kuihurio na roho mutheru na athinjiri Ngai magateka advantage ya andu gukorwo magitwo Kai muthenya wa kuihurio na roho mutheru magakomio the ukerwo athamia kanwa makariganirwo ni kuri rwario rwa shaitani kogo kigukuna kiu kikikorwo gitari na Ngai mutura muoyo ri riria wathamia kanwa ri kanwa wagathamia uguo Psalms eroiga 81 verse 10 guthiomi igiri ni no citonye either no ukorwo na ruthiomi rwa Ngai mutura muoyo kana rwa shaitani riu andu aingi ni makorwo metikitie matiri roho mutheru no kiugo kiugaga atiriri riria wahonokirio gikorwo niguo roho mutheru wikiri atia atonyire thiini waku uri andu haha ri moitihurie na roho mutheru ona ni metirire muthenya ucio muno makirore ndina message ciganona metirire moke maihurio na roho mutheru tondu ni oindari ihurio na roho mutheru tondu ndathiomaga no korwo wathoma kiugo wiigwe riria wahonokire riria wakurirwo niguo roho mutheru atonyire thiini waku na kiambiriria mwako mweru thiini waku no nawe wethahia wambia waganu ni kwehereheraga koguo reke tuthome kiugo kia Ngai nigetha tutaukirwo na tumenye uria Ngai witu arenda na thiomi ni ciahuthire tondu na no wandikirwo ruthingo-ini umuthi akirio kuga mama ni ciahuthire na ni cia kunyururia Ngai thiomi cia kunyururia Ngai andu ni matigane nacio ona tungatiri ni matigane nacio tondu thiomi ni kuri thiini wa Akorinitho wa mbere 13 ati ona ingituika ni thiomaga thiomi cia andu ona cia araika na ngorwo itari na wendani ri ndarieta kindu kia ruthuku kiria kihurithanagio gikagamba karagaca ni kuri thiomi cia andu ni kuri thiomi cia araika wanyita na ni kuri thiomi cia roho mutheru thiomi iria rutwo maihuririo nacio ni thiomi cia roho mutheru na nikio kuona ona Petro arugama gatagati-ini kandu aria mamarumite makoiga ni kurio maritwo ni njohi ya muthondekano Petro akirugama akimera ona ni tene muno thaitha tikuhingure kou murario horo waku nitwanyitanira ahunjia o andu acio maragia na nemi cia ouru makigaruruka na makihonoka andu ngiri cigana andu ngiri 3 niguo kiugo kia Ngai kiugaga uguo gatagati-ini ga thiomi iria irathiomo mahinda maya ndana kuhe uira wa gwitu muci hindi guokitwo crusade andu makaruta ugathutha wakwa ati ni thiomi maraihurio nacio ugathutha wakwa sakara ugakiuga riu kari wicio ni thiomi riku kira mutungatiri ucio riu ni uri mutocio ndingehota ni ndacoka Nairobi tondu for one thiomi ti thiomi iheanagwo ni roho mutheru na nigetha ukinyere foini iyo ri ni kuri ngwataniro iria ukoragwo wi nayo na Ngai ni hari na matu ma kuigua Ngai ni hari na maitho ma kiroho ma kuona Ngai na ngoro ecaukite itari no ndu itigitie mundu gwitwo Daniel ndathiomeire miruthi kana tiguo Sadla kana Meshaki na Abednego matiathiomeire mwaki-ini no maitho ma muthamaki makihinguka na hindi iyo Jesu ndari muciare maitho ma muthamaki makihinguka makiuga njikiria andu athatu mwaki-ini mundu uria wa kana urariuga kuria no
ucio ni roho mutheru uria wahingurira muthamaki ucio maitho no cio ni roho wa ugi na roho wa utauku na wa umenyo akiuga aya gukorwo ni Kristo wa Ngai. Kristo ali muciare hindi yo ndari muciare Sadraka na Meshaki na Abednego maikio mwaki-ini ri Jesu Kristo muri wa Ngai ndari muciare no muthamaki ni ataukirwo uguo roho wa Ngai aturite kuo ni ithuĩ tumumisiusaga na tutihotaga gutaukwo ni uria roho wa Ngai arenda ni uria atarie ni uria hana eno ndukugaga niguo ngugaga andu ndiu meciragia roho mutheru no ni turigia na topic yo nigetha twirute tondu riria wathoma kiugo kia Ngai Jesu aruririe arutwo ake thiini wa Johana kiuga atiriri ndikumutiga uguo indi ni ngumutigira muteithia koguo riria ndathoma kiugo kia Ngai ri roho wa revelation ukaharuruka thiini wakwa ngataukirwo ni kiugo kia Ngai ucio nigetha ndaukirwo ni kiugo kia Ngai ngie na ugurio ucio ndinaguo ri kiu niki niguo ni roho mutheru ibeti roho mutheru nigetha riria ndatonya ndi barabara-ini ngithie bishop ngaigua thamiri yakwa ni yabaruruka na ni yarega handu hau ucio no ni roho mutheru roho mutheru ithe ndako ona ni wigua thamiri-ini akwariria gakwira tiga kugera njira ino tiga kuria irio ici tiga guthi mucemanio uyu tiga gwika ugithe icio ti roho mutheru andu makoragwo magieterera kingi augire ni kumutigira muteithia agaguteithia guthoma kiugo ugataukirwo kuria maitho maitu hinya wa maitho maitu maya physical eyes makoragwo makiona handu hakuhi muno no makirwo ho tondu twina hinya twina muteithia roho mutheru thiini witu na nikio wahota kurora okorwo ni bishop ona kiuga mwathani agocwo maandiko maraiga atiriri Jesu akiuga wega mtawajua kwa nini kwa matendo ni mukamamenya na ciiko ciao koguo ukage roho mutheru ukagia maitho ukahotithio ukagia maitho ma kiroho ukahota gukura na mundu uyu gwaro igatigwo ahana ukaigwa thamiri yaku ni aregana na urutani ucio niki roho mutheru thiini waku koguo ari na ari ithu tukwenda kuga atiriri andu ni matige kuhenio thoma kiugo nigetha utaukirwo to muhaka uge na wine ruria rwaino ni nduriri angikorwo thiomi icio cikiritwo ni roho mutheru thiini waku ni wega no angikorwo itikiritwo tiga guciira menya riria wahonokire no gikorwo thiini waku ni gwathirwo roho mutheru amen andu no meguthie mataukitwo na mamenyete na Ngai witu ni ekuhuthiria andu moiguire na mutaukire wa kiugo giake Ngai ni ekuhuthiria andu ake tondu ni ihinda ikinyu andu mathikiririe Ngai na aka ni nguonete ta kari okuraihu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha to giciria uhoro wa Isiraeli yari githe tifuku mathomire nigetha mataukwo nigetha mamenye ni kuri na guthoma ibuku ni kuri na kuhera mehia na ni kuri na kwambararia Ngai uguo ni ithu tungithoma ibuku riri ria Ngai ri ni tugutaukwo na tumenye atiriri ni kuri na kuhera mehia ni kuri na kumbura mehia ni kuri na kwanirira na kuga Jesu ni mwathani uguo ni gutho ni guthoma ni kurugama hindio marugamite ni kurugama marugamite kurugamagia ndu kanitha-ini ndagika igiri makauga ni manoga mathaa matatu makirutwo kiugo kia Ngai na mathaa matatu makihoya Ngai niguo Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha tuingira kamara-ini gakana hindi iyo a Jeshua na Bani na Kadimieli na Sebania na Buni na Serebia na Bani na Kenani makirugama ihaiciro-ini ria Alawii nao magikaira Ngai wao na mugambo munene no igua andu acio maikiri atia marugamire ihaiciro-ini ria Alawii ihaiciro-ini ria Alawii ri ni haria kigongona gikoragwo kiamuritwo haria Mulawi alirugama kurutira magongona make o makirugama ihaiciro-ini riu uguo makihana tario matuika ituge makianirira na mugambo munene magikaira Ngai uguo andu aya me thiini wa nyumba-ini ya Ngai na me thiini wa kigongona-ini kia Ngai na ni muhiriga wa Lawi makirugama hau na makianirira muno mari andu acia nana makianirira thauti nene muno Bwana asifie sana magikaira Jehova Ngai wao na mugambo munene magikaira Ngai na Ngai yake igua
umuthi uyu tutingioneka guthie gukaira Ngai gutari na kiungano, tutingioneka guthie gukaira Ngai gutari na mahoya ma prayer monthly prayers, tutingioneka ihinda ria guthie gukaira Ngai weekdays, tondu for one gutiuma na kiungano. Alawi matingiungana riria maramenya gutiri asirika tondu gutire taithi na gutire sadaka, matingiungana. Moganaga riria maramenya hena kindu kirario na hena kindu kiranyuo. Uguo uhoro uyu ri nitwagite kuuhutira na tukaga kuunyotera, na tutirerutaniria uhoro-ini uyu, tutirerutaniria wira-ini uyu. No aya mihirige eno enana ri mandiko maroiga atiriri ati magikaira Jehova Ngai wao na mugambo munene, makirugama ihaiciro-ini ria Alawi magikaira Jehova Ngai wao na mugambo munene. No marakaya niki tondu ni mahingukire maitho mao na mona ruo ruria ruri kuo, marakaya niki tondu ni mahingukire maitho mao na mona thina uria uri kuo. Umuthi uyu ri athinjiri Ngai no manyitane nigetha mathie ihaiciro-ini ria kigongona makaire Ngai na mugambo umwe. Tutingithie tutinginyitana to tutinyuithanagia mai na pastors amakanitha macio mangi, to tutinyuithanagia mai na mabishop amakanitha macio mangi, na twathie ri ona tungitwa uhuru to umuthi ri tuguthie macindano. We woka na ngari iriku uira wa mongithie na baithikiri ona twititwo Mahoya State House ndungihingũrirwo ona ungikorwo niwe ukuite ndumiriri ya Ngai ni kunyararwo na ni kuhuthio tondu maitho maya maitu ni mahinganire ni tutiagira andu mauthi tutihana Ngai. Na maitho maya maitu mationaga kiugo kia Ngai, monaga uria mundu ehumbite na uria mundu atari. Uguo Ngai no atuteithirie kugie na wendo gatagati-ini gwa utungata uria turatungata, kugie na ngwataniro njega gatagati-ini gwa utungata uria turatungata thiini wa ritwa ria Jesu, na kwagia na wendo. Githe turaigua andu aya ri ni Jeshua na Bani noga makiria nyina umwe, Kadimieli noga makiria nyina umwe na Sebania, na Abuni na Serebia noga makiria nyina umwe na Kenani. No maingira ihaiciro-ini ria kigongona ria Alawi makaira Ngai na mugambo munene na Ngai yaigua. Uguo ni manyitanire, ni hari na unity, na unity ya kanitha, ni hari na unity ya kigongona, na hakiaga kuneneha atigakorwo hena bishop, hena apostle, hena evangelist, hena reverend othe. Umuthi utungitwo ri ingithie na ritwa riakwa nawe ungithie na ritwa riaku na pastor Gitau na ritwa riake, na twambirie kurora no wina basi nene, no koragwo na andu aingi online, no koragwo na andu aingi Facebook, no wina kanitha munene Nairobi. Riu tungiambiria macindano ta mariku? Ngai athenge, Ngai ndangikorwo kuo, Ngai ndangionekana, Ngai ndangionekana. Uguo ri ni kurabatarania wendo wa kigongona kia Ngai. Ariithi ni matige gutongorio ni nda, athinjiri Ngai ni matige gutongorio ni irio cia rwiga rwa nyumba ya muthamaki, ni matongorio ni irio cia migunda, tondu irio ici ni imehitie na ikamatigithukania na Ngai wa Israeli, na ikamatigithukania na Ngai uria we. Uguo ihinda ni ikinyu wendo wario thiini wa makanitha, no kiario thiini wa makanitha tondu acirikaya matire thina, wambe uhunjirie kigongona kiambe kinyitane na kiambe kiendane. A good example tairia tutarika Wangware mwai-ini we ukoragwo munene, Gitau ni arenda gukorwo ni example ndiraheana. Pastor wa Gituku riria utari njatha-ini ni arenda gutuika niwe munene, ndarona aria ngitariki unene ucio ngithenga, spirit ile ngithenga, pride ile ngithenga thiini wa makanitha-ini mothe. Ngai ni ekuonekana na mugambo wa Ngai ni ukuona hakugirwo na hakwaririo, tondu mugambo wa Ngai mwende kana mutiende uricokio kigongona-ini. Taririkana mundu gwitwo Sekaria akireherwo mugambo wa gukurigitha mundu gwitwo Johana, wariirio kigongona-ini, na Johana aritio horo wake ni Isaia na Sekaria ndaririkanaga. Isaia ni aritio horo wa guciarwo kwa Johana, no gutiamenyekete atiriri no ri muciara. Na riri Isaia ni amenyete wega Johana riciarirwo kigongona-ini, kana tiguo? No kiugo kia Ngai kiugaga atia mahinda maria Sekaria ihinda riake riakinyire ria guthie kuruta kigongona, ngwataniro ya afia yakinya niguo mandiko ma Ngai moigaga athie guthinjira Jehova Ngai, gucinira Jehova ufumba, ambirie ngarari na muraika wa Ngai. Ngarari ici cie kigongona-ini nicikwenda guthengio tondu nicio itumite tutumwo kanua twage kwaria mugambo wa Ngai.
nigetha kiugo kia Ngai gikinyirire andu othe na nikio kwina Sekaria thengirio mieri tondu wa ngarari ici twi nacio kigongona-ini no munene ri no wina andu aingi ri no wina kanitha mutongu gukira uri ungi ri no wina kanitha wa andu aingi ri no wina kanitha wa andu eri kana atatu ri ririo guthenga ri mugambo wa Ngai ni ukurekererio kigongona-ini na Ngai ni egutuma Jibiraeli kigongona-ini tondu gutiri muraika ungi ungitumwo kigongona-ini gutiri ungi ungihokerwo kigongona tiga muraika Jibiraeli gutiri ungi ukwihokerwo kigongona tondu ucio niwe ukoragwa kuhiriirie Ngai muno na ni muthinjiri Ngai niwe urugamaga ithenya-ini ria Ngai thiini wa muhuro wa riua uguo riri uhetwo wira wa kurugama ithenya-ini ria Ngai wi muthinjiri Ngai utumagirwo mundu uria ugukuhiriirie na mundu uria nake ugukuhiriirie ni Jibiraeli nigetha ukiarehe rifo uyu niwe turaingata kigongona-ini muraika uyu niwe turageria kuingata na rĩu nĩkĩo kĩratũmirwo nĩ andũ marethondekera araika ona makĩina magethondekera mathagu atĩ nĩ araika nĩ makinya tondũ araika biũ matiroka makĩagire gũka no nginya kũgĩe na araika counterfeit ũgakora andũ mareka iũndũ atĩ nĩ mũraika woka na kwanja marahĩtia magoka araika mena makuo mairũ ũkona icio nĩ ndaimono o ta iria ingĩ tondũ andũ matirataũkwo na matiremenya no araika Ngai matiregete gũka kigongona-ini nĩ ũtheru ũtaroneka thĩinĩ wa kigongona-ini kĩa Ngai ndũmĩrĩri cia Ngai na mĩgambo ya Ngai ndĩregete gũka kigongona-ini no nĩ tondũ wa gĩko gitũ rĩ megũka kũrũgama ha kigongona-ini nĩ tondũ wa kũnyarara pastor ũyũ gwĩtwo Samuel Waiti wa Full Gospel rĩ niĩ ndĩ wa Theophilus rĩ nĩ tondũ wa kũnyarara mũtungatĩri ũyũ rĩ mũraika wa Ngai egũka kũrũgama ha na aragia ũhoro wa wendo nĩ tondũ wa pastor Samuel Waiti gũka kũnyarara rĩ kana niĩ kũmũnyarara rĩ mũraika wa Ngai ekũrũgama te kigongona-ini gĩake ũguo nĩ wendo ũrabatarania nĩ unity ĩrabatarania kigongona-ini kĩa Ngai nigetha ithuothe tũrigicĩrie twanĩrĩre na twarie mũgambo ũmwe yes wow Ngai witũ rotũteithie tũingĩre ithano na hau nĩo marũgama macokire twakĩona macokire kũkĩgoca Jehova Ngai koguo rwĩmbo ruo gũcirũrĩ oho na tũtirarũforce rũgũka thutha wa kĩndũ gĩtagwo atĩa kwĩnyihia na gwĩtigĩra Ngai nĩguo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ningĩ Alawii a Jeshua na Kadimieli na Bani na Hasabenia na Serebia na Hodia na Sebania na Pedahia makiuga atĩrĩ tathikĩrĩria rũgamai mũgoce Jehova Ngai wanyu ũrĩa ũtũũraga tene na tene ona mĩndĩ na mĩndĩ narĩo rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩrĩ riri nĩ rĩgatũũgĩrio rĩgakĩra ũgoci wothe ona ngumo yothe rĩgakĩra ũgoci wothe ona ngumo yothe rĩrogathwo na nomenya gĩkĩ nĩ kĩgũthũko gĩkĩ nĩ kĩgũthũko mwathani arogocwo reke tũthome kamũra-inĩ ga gatandatũ nĩgetha tũnyitithanie we nĩwe Jehova o we wiki na nĩwe wombire igũrũ ona igũrũ nĩwe wombire igũrũ ona igũrũ rĩrĩa rĩrĩ igũrũ rĩa matu-inĩ mothe hamwe na mbũtũ yakuo yothe ona thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo ona maria ona indo ciothe iria irĩ thĩinĩ wamo ningĩ we nĩwe ũmenyagĩrĩra indo icio ciothe nayo mbũtũ ĩyo ya igũrũ nĩ kũinamĩrĩra ĩinamagĩrĩra ĩgĩkũhoya mbũtũ ĩyo yothe no igũrũ nĩ kũinamĩrĩra inamagĩrĩra igũrũ ĩkĩhoya Ngai no ithuĩ twendaga kũhoya tũrũgamĩte ta rĩu tutite no serious rĩrĩ ona gũturia maruta hano menya nĩ kũgĩa gĩko nĩ gũkũnjana ũguo tũtingĩhota kũhoya tũinamĩrĩire Ngai ũguo pride nĩyo twendeirio thĩinĩ wa kĩgongona